Bishop ucio aratuire bishop ha muthenya ungi aturaga TRM na atumia ngari ni magika masturbation agikomaga nao ya mutuire bishop ndagikinyia andu muke gwakwa mungore mundu magira andu amungike muke thiku ici andu ni maretigira hanini mukingo hingo itu gwakoragwo gonoria nurwa matetigagira nurwa gonoria we ndari murwaru neithe no narenda kurutira mwana nguo amukas nona ka video kau kena wiki kuma gathie riu mwana kenwe ina morosi njega gukira ithe muthuri ucio no orona akianjiriria hau akenda kuruta nguo arutire murio no angiuga ruto na atwika waku riu ni enda utafute pesa utoe hiyo mimba na ni ngimenya kimela ndukarute kana ni ngorera riu accent ya kana gaka kuri utangithie na nikio njira andu kwathika ni kwega ndungu squeeze usiwe unaenda kanisa ngimuria njike atia watwara family yaku kanitha ukamatiga ukarumia ngari ukagura migate ta 10 na mairia ta 20 akija nona andu aya mekira ngari guku andu aya nduthi na andu aya matura guku slums ni ukora maikarite handu metagira gakari magoka makaihuria na ithuĩ Gĩkũyũ ni twendete andu aganu niki mundu uria mwaganu kwanyuaga nago atia by the way mundu uria mwaganu kana muici uria wikarite wega ri yaganagwo muno aganagwo atia hey ngondecirie ndwara githomo kuu gwitu ndahoya Ngai ahe breakthrough anje atia uthitura ria nyuto matingigwitikira ona ukienda tuhunjie tukimarumaga ta imagine ngikuhoera tondu ndakuhoera wahona murimu tu wandehere milioni 3 ati ni ngari ukungurira gekona murimu kari itheru evangelist milioni 3 nikio mutange ici ni Ngai nikio mutange tondu ri muhunjia itangigitiga icio reke ngwire nikio tangiheo ni Ngai kiheo kiu onake ni oi niona mutumia akwa ni oi tungiaria na mundu hau anjie kurira ninagira uhoro ucio hau ndukwenda rire niki no ni nyonete mothe ndariririe magithira nditakendaga ona mutumia akwa angianjia kurira kumwehera ndimwehagirira Hello, this is Austin. We are a student at SkyMore Creative Training Institute, pursuing electrical installation, CCTV installation, and solar installation. Yeah, if you would like to join this institute, SkyMore, it's located at Ruiru, OJ, opposite Tatu City, off BTL Road. Yeah, and for more information, if you would like to visit the school and know more about it, you can visit us via this phone number, 0113 50 40 43 or 0724 33 33 13. Yeah, SkyMore is the institute that empowering skills and creating leaders. Hi guys, welcome to SkyMore Creative Training Institute, and here we learn film and media production, DJing, creative videography and photography, journalism, ICT and computer studies, 2D and 3D animation, graphic design. We are located in Ruiru, OJ, opposite Tatu City, along BTL Road. Unaweza Facebook, Instagram, TikTok and YouTube. Welcome to SkyMore Creative Training Institute. empowering skills, creating leaders. The bitter pill is the world does not need just graduates. It requires those people who have the right skills. What I will be looking for is, what do you have? If utakubali to learn more than you are being taught in school. If utakubali kutoa hiyo bali. And if you want to keep on learning, I want to urge you, please open up yourself. Learn as much as you can. Yes, ndamonyita ogeni ero ritu kuria muri ni maritwa makwa ngagitwo Simon K kana yes. Simon K yes. Na tuko hapa na Evangelist Martin Ndongo. Yes. Uri kwega? Turora no muno. Na uru. No no irewu andu makionaga tugikira show ringi no yu mwene tukoragwo turekondete tukaiga. Na ni undu mwega muno ucio. Yes. Ni. Mimi niko mzima kabisa. Na nimeokoka Yesu ni Bwana. Amen. Kuguthiago ni thiaga. No matter cost. Kana guoko, kana guthio.
niko katika safari. Ndutha ici ngũria atiriri evangelist kũngĩũka rĩu gũtuĩke nĩma gũtirĩ kũndũ andũ magathiĩ rĩ we no ũcenjie maica marĩa wĩikaraga rĩu wĩrwo wenda kwagana ũcio ũngĩũka gũtũhe atwĩre nĩ gũcenjetie ũndũ mwerũ rĩ maandĩko maugaga na mũraika angĩkouma igũrũ oke amũhe ũhoro ũrĩa amwĩre kũrĩ ũngĩ ũkĩte ona arũgame harĩa ona mũtikana mwĩtĩkie tondu Kristo atokite we mwenyewe twire riu ndire kundu ndiramutwara niguo gutire gospel ingithikiriria niguo basi tushukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu tumekuja mbele yako asubuhi ya leo tukiwa na Simon K. We dedicate ourselves before you and we cover ourselves with the blood of Jesus. Tunapoongea Mwenyezi Mungu, nena kupitia hizi dimi zetu in Jesus name. Amen. Na nasi Mwenyezi Mungu, whatever you want to say be in our midst. We cover ourselves again with the blood of Jesus. Na ninafunika mwenye kunisikiza na damu yako Yesu Kristo. Wema wako Mwenyezi Mungu we pamoja naye. Baba, pokea sifa, pokea utukufu. Na nithini wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Na he mutumia wa njĩra ngugeithie haha ngiuka. Ndikana retwo Susan America. Twendere America. I think anaitwa Susan Ngugi, something like some Susan Ngugi. Ahurira thimu na njira ndamwira riu ri reke tutige kwaria muno twende ngira gwa Simon K. Niambia nikusalimie na ingi nwanjira geithia Simon K. Riu ri Simon K agadoyaga thimu. Sometimes they say like that, although I don't know. Nimahuragira ngakue. No, andu angi no siasa. I might say that some wengine ni siasa. No akigwe. Niguo. Riu gurajuria kana hihi kungituika gutirathio no ugarurire utuike no atigari aga no njage gugitiga tondu riri ni hathara maundu maria utamenyerete gwika ukimenya ta imagine ukianjia kumeka ni mundu tani gutuika ni ndatukirirwo kirabutha inyanya ngainuka maundu mathe mesa mamuno matire mesa matotaru thite imagine thisi wikarite handu thi kirabu na njohi na hiki ni undu uriku mwega tocio riu ri niki gituma manywa njohi mundu akiumira rucini agakorwo boekete maitho matune sura igacenjia nderia mundu ngite na miaka 60 wanu yanja ngai kawe murathime atia njugae wa 50 ndamwira riu naro andu aria mari mbere yakwa na aria me thutha wakwa muciiri aona tutari hamwe reke njuge atiriri maisha macio rathie kuga ri ni hathara ndita makanyona maundu maria tutekaga tari mo mecama tamariku njohi ahiki tariu ri ndithi turajire ha gutire mundu Solomon ri ahiki atumia cio thari nao ri mwisho horo atwikire mundu ki o mundu oka kumucerera ni uri ginya mutumia okete kuona ugi uri naguo othe amacerire mwana nake no kite kuona ni muthamaki okire kuona Queen Sheba okire kuona ugi ucio na muthuri ucio akimenya ona ni ngutigira ndahuku hau riu ri ni gospel gicenjia tondu riri ni njirwo ni Kristo nginyagia hau twakinya gutiri uthamaki hingo no njitikie ngionaga no riku ni tiga riu ni ngai na tiga ni ngai ri ni akagutiri undu itangika ndikienda hathara yo tondu riri muhunjia ugitara mundu ta Ruto ri tiga reke tutige na Ruto to no riho Raila ko maisha macio mesha mari ndikuga Raila ndari muhonoki no ni turona hata atari ko mesha mari ndangirathire hua no gwa thiite kunoga he mundu gwetagwo Mudavadi muthuri acenjagio ndaigua acenjagio thakame nawe ni nawe then Mudavadi mwanake muthuri tika riu weho now and then James Wamarua no amwona James Wamarua ri aracenjio akua ari vice president ndari naku nona no tungirora ikarite maisha macio maguo mathi nai akorwo ari mundu ungihe kagitio he muthuri twetaga gathega gaku kama egu itu muthuri ucio ari na nduka imwe nene muno hau gaitu niguo ungiathire umurie kiuria kimwe maita meri onene wa mugia oya ga Somali so dia kahurithia metha-ini wakwa na muthe sikutaki kwa nduka yangu ni atuingatite twina mami agacoka riu akamenya no ucio riu twathie ho riu ningi mitugo agathie na mbere angikorwo maisha ni macio twina mami ni twathie nduka-ini akarora mami uguo na ndĩ hau akamwira haiya gaka niko kahiki ga king'ori macio nĩ maisha urenda tuikare
ndu hinde ndu twagitikirio ikaraje uria mukwenda reke gwire mundu gwitwo Saimo wakorwo bara ni yakugerwo ni mundu mwari wiki reke thie no ni ndikugera komacio tondu riri maundu maria mekitwo guku ni andu turona ri o mundu akinyite climax wakorwo ni akorwo ni kiundu ukona maundu maria areka ri ona titinomo alafu njurie ni gituma mundu anywa njohi ndari mitugo no ukore muthuri mugima agithuguma bara iroreirwo ni ciana ndaramaka niki gitumi iharia njohi ikihutiria aya niki kiratuma wanywa njohi warema githi ndikwira ni ndanetwo gicabia ngari ni baba na ndoi kane njui gutwarithia ngari wakinya gwaku imuriu ri nduri mitugo nduri undu ono mo tangika ona muthuri okite agakinya nja ni mo inyui ndiu na muturaga ku nake miaka 40 wakwa maisha ni macio ri ekene ngoragia kiuria kiu ni undu wa mwiroreri we hau kigwo gutire kundu maundu macio mothe matire kiguni na mutumia riu thiku icio andu ni maretigira hanini mukingo hingo itu gwakoragwo gonoria ni rwarwa matetigagira ni rwarwa gonoria we riu ni ngirwarire ko ndari murwaru kaire tukaweigua ndenda akuraga bahati ri kandori ruo uraigua ruo na kuthini igua gatari gukundikitwo Nui ndathecirwo cindano ni ndagitari akinjira ndungu murimu wi iguru wi na gonoria ndathecirwo cindano mwe ya mbere uguo akinjira tareke ngutheca ainainagia icuba uguo no gicindano kiu takiria kia ng'ombe athece imwe ya keri ngithii kuma hau nja gate ya thibitari ndagwire thi ngikanda maguru macio nimo maica makuria aca ti mega ona hanini ningi tondu ni mundu umwe hwae kamutanda-ini haha muthuri ucio ri na ni tuge wakorwo wendo iguana na mutumia waku ri tiga kuingiria andu aria angi othe kirathi-ini kiriku kiu wakorwo nduiguana na mutumia we tiga kuingiria andu othe kirathi kiriku kiu tondu ti andu othe mahuana uguo thino iri na indo iria ciothe Ngai ugire cikorwo ku ona ko Adamu ni ahitithirie Ifu ri Ifu ni ahitithirie Adamu ri ucoke umenye Ngai niwe mutwiri tuciare tuihurie thiriku ino na tutingiciara na kindu kingi tiga mundu uri tuhuana uguo wakorwo ni utete bao gwaku wakorwo utari kwega ri tiga kwenda ku categorize maundu mothe kutwike ihiko ciothe ni ihuana niguo riu ni muthuri umwe hwae ndionie ni kanyamuke ha YouTube ciana cirahingire thukuru ciraingatirwo thukuru Alliance ni Alliance kanire nana Alliance boys mwanake ucio maranjia gucongoirana na kimwana giake mucii muthuri na mwana wake ne cukuru no muthuri ucio arakinyeirwo ni handu arute nguonie mwana wake na thutha muthuri mwana ona no ararekondaga ka video kau amwirage dadi sasa wewe hata hufai kusema namna hiyo auge nataka kukukasi nataka ararutaga nguo ka video kau kare mitandao-ini na ndui kana nguririkana wega ararutaga nguo onie ithe na thutha ithe akaruta nguo onie mwanake na thutha kana tige tora igaka uyu ni muthuri uri waruta uyu ni muthuri tekira thauti hanini uigue kinegena mwanake no ararekondi ka video kau nona ni ithe nona arenda kurutira mwana nguo amukas nona ka video kau kena wiki kuma gathie riu mwanake niwe ina morosi njega gukira ithe muthuri ucio no orona akianjiriria hau akenda kuruta nguo arutire murio ni mwana ni muri withe ona titakurio ni ndiu ni taki riu ucio no ithe wa mwana sometimes ni trouble muciana tukoiga ni njuru no riu muthuri uyu ri ni muthuri wothe gukorwo na mwana ararera tondu ucio ni rakiona muthuri no igwo rerero ni murio no igwo rerero no ina morals njega hau muthuri ucio ni muthuri utai na kiria no ina hakiri njega gatagati-ini ka andu acio eri mwana na ithe hatiri aca niki ona mwana kirakiagirirwo umia thii aca tondu riri muhunjia no ndiu kana ni wakorwo ni kiundu ukarigwo kana niguo guthiaga
mundu angiumira haria oke akunegenie wewe wi mwana na niwe baba wanyu ri anjirie gukacia acoke ahuguke na thutha one uguo araruta mubuto na ni muri ararutira ri ni mundu ungi githe ndwara ni mundu ungi uramugiria kuruta mubuto akamutindika muthuri ucio ri kuma the word go no ni for example muthuri tau mundu ni endete kuria na ni arenda kunyua na ndarenda kuruta wira agacoka agacemania na mutumia wina indo akahikio akaigwo ki nyumba mundu ucio tondu mbeca ni gwikirirwo kiragirwo ni mutumia waretie kaihura ri ena hakiri cia kurera mwana uria akora kuu kana mwana uria mangiciara thimurie nyukwa icio nicio ciugo iria ciikaga atia riu ri ici nicio ciana iria twina cio thiini wa rimu right na nicio iri mathukuru-ini ithuĩ tukĩblame na ciana tondũ nĩ ndĩrugire haha ciana onacio nĩ ciagĩrĩirwo nĩ kũblame ri no ta coke na thutha ũguo ĩ wambe ũrore mwana ũcio na ithe na nyina maikaraga maica mahuana atĩa nyũmba nĩ tondũ ũcio ũgakoraga maũndũ mangĩ marauma mũciĩ na mwana ũcio ndangĩhota gũtiga tondũ nĩ kaũndũ akorete gagĩka atĩa angĩkorwo Simon K nĩ ũgothũkaga gwaku mwana ũcio ũrarera agũtũrekaga atĩa ta rĩu niĩ agũthũkaga njĩtaga mũtumia wakwa Jane kana Mso rĩu rĩ athomeire mũthenya ũngĩ anjĩra atĩrĩrĩ sasa wewe unaniita Jane unaniita Mso kahĩ gaka kakwa ka mũirĩtu wakwa rĩ nako karanjio marĩtwa marĩkũ ona kĩhĩ gĩakwa njiguaga gĩgĩta nyina rĩtwa rĩake no akĩonirie nikio kĩonirie kana nĩ we ithe tuwe ũrahĩrĩirie kũmwĩta babe rĩu rĩ ona ũngĩkiuma na kũu ũkĩre nyina ndarĩ hakiri rĩ ũreciria mwana ũcio gwĩka atĩa kana kau nĩ karĩrũgama kere nyina nawe una hakiri no rutĩte mĩtugo ĩyo rĩu rĩ ona ithuĩ tũrĩ aciari ciana icio na ikĩragwo nĩ irathũka rĩ nĩ tũra participate kũndũ kũngĩ rĩu rĩ tondũ nĩ ndoka nyũmba no akinya nyũmba thaa 5 na mũrĩu ũcio rĩu kwenda kuga njohi icio no akakinya nyũmba thaa 5 ciana ciaku nĩ ciamenya gũkaga thaa 5 nĩrĩo kinyaga cigũtũra na maica marĩkũ nĩ ndarona mũthuri gwitũ warĩ mũnene mũno gwitũ gĩcagi mũthuri ũcio ndikũmwĩta rĩtwa no nĩ arĩ kĩmwana twetaga Toni mũthuri ũyũ nĩ andũ arĩa marĩ gũkũ Nairobi arĩa me ngumo matongeire Nairobi agokaga na waini mena mũka makabangaga nyũmba nĩ marera mwana nĩ mwana no arona magokaga na waini magekaga atĩa magokaga rĩu rĩa monire kĩmwana kĩanjĩiria kũhĩgwo nakĩo nĩ kĩrona njohi tarĩ njega rĩ magĩtiga gũkaga nayo baba wao no okire na ndawa ya marathioni ya kũhũra ria mũgũnda ĩna gacuba ĩhuana ta karĩa ka njohi agoka akaigwo kũrĩa maigaga indo ciake mwanake ataimire nyina na ithe mathiĩ Sande akĩingĩra nyũmba ya ithe akiruta njohi ĩrĩa na agĩkĩraga kĩrathi akĩnyua kawaini ũrĩa gekagwo atĩa rĩu ũndũ ũrĩa warĩ thĩna rĩ nĩwonaga ũguo kawaini gagĩkĩragwo kanini gakaihũrio na maĩ kana na soda agĩkĩrire agĩinĩkĩrĩria na ihenya tondũ nĩona thaa cia kũiya kumbe yarĩ marathioni ndakinyire thibitarĩ aruga abu akĩigua nĩ atahĩkire nĩ umire mũhũyũ nĩ ekire atĩa rĩ arĩa mamũkuire nĩgetha maumire mwenda andũ mathiĩ thibitarĩ nake rĩ ndakinyire agĩkua akua kĩ korwo nyina na ithe matiokaga na waini nyũmba mwanake ũcio nĩ angĩcirĩtie kũnyua rĩu rĩ ona ithuĩ tũrĩ aciari rĩ twĩ kũndũ kũngĩ tũra participate gũtagĩrĩire tondũ rĩu rĩ nĩwetio school fees nĩwaria ũru na nĩwathiĩ kamwĩra thiĩ ũgetie nyũkwa thiĩtie nyũkwa gwathiĩ ũkũ ona ntiga kũmwĩra athiĩtie nyũkwa inyuĩ no mbeca mũĩ kũria hatirĩ ũndũ ũngĩ mũĩ kũria mwana ũcio gũkũra na attitude ĩrĩkũ oyo mũgĩcoka gũkinyĩrwo nĩ kwenda kũmũronga rĩ mũramũrũnga when student tarĩ mwanake ũcio no aigua rĩ thukuru Aras Boys toĩkane Aras Boys mwana waku nguo atĩ ũkĩmũrutĩra atĩa nguo atĩ ũmuonie reke ngwĩre although na he cũcũ woire mwana ciana cia mwari nguo igũrũ ũguo niĩ ndĩ ndiarĩ mwega tondũ ndĩheanagwo ma gwitũ na ngaheana ma marĩa mekagwo nĩ baba hingo ĩmwe rĩ tũkĩhĩtania na baba rũcinĩ rũmwe twĩ haha Kambe Magumu akanegenia ndũrĩ hakiri he mũthuri wĩtagwo Tani wokĩte gũcera gũkũ umĩte Nyĩrĩ agoka gũcerera baba rĩu twokĩra rũcinĩ rĩ ndokĩra ndiũĩ nĩkĩ twahĩngĩcanire hau na mũthĩ akĩanjia gũthomera we hata hakiri ciaku ti njega mwana wakwa nĩ agũrũkĩte mũthee rĩ athomera twĩna mũthuri ũyũ haha na ndararia
riu he blender mwe muthe agikire nigetha nona kiratu giki kia ngothi akira maratu maya metago matibara muthe kira maratu macio manene mandikitwo kinya makatapira haha mbere no akiona katapira ndamio nona gikatapira kia brown ndakiona gikouma coro ndithi kiekite gikouma riu akiuma na ku bedroom ri agikohete na rurihi riu agikire mistake riu ore shaitani kuria gukira agikuka gukinya haria turi akinumaga akiuga ndire hakirire ndamurori uguo ngiuria muthuri uyu atiriri we ri uria ni baba anjira ndire hakiri na ni mandikire ithueri nake ri no uroneka tena hakiri ukirora muthuri ucio akirora muthe uguo kuma mutwe nginya kuguru ndaririe arega kwaria ri ngimwira ni nirona ta njohete kiratu giakwa na rurigitake riu hindi wi munene de mundu mugima ndira ku 18 tie no riu no muhunjia ungimenwo muno ri ni uritiritaga ukaigua riu hau ndakinyio ri ni ndaigania to ni ndirikana muthe tondu ari na mugunda munene muno wa mahua metagwo Sulmark athitangwo ni muthungu kana atunyo macira muno na muthungu ri muthungu ucio ni acokire akirwo ni moi acokerie muthe mugunda amucokeirie na mahua mo riu okagituika niwe munene airitu aitu makiandikwo nio supervisor manager na kiririo ciana ke tutiakuhagiriria riu gitirifu-ini giki ri ni njikirwo maundu ni baba rimwe tukihitania na my sister twi guku town ndauma gwakwa ni Saturday mahua marauma gwitu mucii nie ni ndiratwire nyendagia my sister ni aregerwo ka guku Nairobi nake ni ya thoko yothe ni agora ngakora ni nginya Saturday rakinya ndire nginya mbeca cia kuria gwakwa taruci ni rumwe tukihitania nigetha ngore my sister kwendagwo 800 uria mundu athiaga thibitari gwatuika ni mwetio 800 ni ndagitari na ndire ndengira mayo ifreke mwire thie wira ni nguka ngiriha ningi kinya wira-ini ngikora mahua maria njagire nginya kuheo ri my sister ni ndirie niona thoko ya mahua handu twakomborete nyumba twari andu ta 5 o mundu ari na karumu ni ta haha o mundu ari na karumu gake riu twigaga mahua gukunja andu magoka kugura ngikuka kuingira haria ngithie gutonya haria my sister ri ngimuria meha mahua makwa anjirie njire muiritu wa wira muiritu njithie ndimurie muiritu wa wira ngithie kumuria kinjira mendirio ni your sister ndaririkana ndatiga thiri wa manana ndire mbeca nginya cia kuinuka bunches ici ngwendaga bunches 70 nicio ni endirie hatire ndanyiteire haria murango-ini tondu murango ari ta haria andu othe mari nja makiendia mahua ngira my sister ngithikiririe no igue kuma umuthi ngukuraga na ndigire ciana ici citũ ciothe yathi tondu weri na iritu a nyukwa ri ni mutumenyerete muno eno semo ndathiaga gate-ini my sister akauga ndikaingĩra na ndikaingĩra gwitu kwina muthigari augaga ndung'u ndakakĩre hau riu ni ndamenyerete ngendagirio mahua nganeagĩrwo ha riu ndamwĩrire mahua ndiratũire ngĩraga mũgũnda riu baba agĩũkire rimwe ibuku-inĩ akĩrora andũ arĩa marĩ haha akĩũria mũndũ ũyũ wĩtagwo ndung'u ri ni ũrĩkũ ũrĩhaga mahua cash na aya angĩ nĩguo mena mathirĩ manene gũkũ akĩrwo nĩ my sister akĩrĩ o ndung'u ũyũ witũ akĩmũria o rĩrĩa ndĩmuonaga harĩa gate-inĩ nĩ ũmũneaga mahua ndũrĩte ndĩmwendeirie riu nĩrĩo baba onire ta harĩ ũndũ ndĩratuĩka akĩanjia gũthaitha riu anjia gũthaitha ri my sister akĩmenya reke naniĩ hũre riu ĩno haro mahua macio ndagĩraga Nairobi mũciĩ ngoka kwendia Nairobi ri akĩanjia matu agekĩra Nissan agakorwo thaa 11 thoko niĩ nĩ ngwendia ndamwĩrire ndirakũraga ciana icio ingĩ citũ ciana ke ikorwo na wĩyathi we ũkorwo wĩ kaburi na tũgĩe wĩyathi ndĩnyitĩire harĩa mũrango-inĩ andũ othe negenete na ngiuga gũtirĩ mahua mangĩ marauma gũkũ athaithagwo nĩ andũ acio a wĩra rĩu nginya mũtumia ũngĩ watũraga njĩra ndung'u ũyũ wa Manyĩrĩ marĩa makĩu ũtũraga wathagwo nĩ mwarĩ wa nyũkwa arĩ hau augire ndung'u mũthĩ nĩarũgama ndio hiyo ngĩmwĩra ndĩrĩca ti kũrĩa ũthiĩ ũripoti uge nĩ ndauga nĩ ngũkũraga akĩhũrĩra thimũ mũciĩ ahũrĩra baba rĩ baba amwĩrire angĩkorwo ndung'u nĩ akwĩra ũguo na nĩ ndeyũragĩria nĩ inyuĩ mũtũraga mũhũraga gũkũ ũguo ndung'u auga nĩ egwĩka ũmenye nĩ egwĩka na nĩma nĩ ndatuĩte itua nĩ ngwĩka atĩa nĩ ũkũmũraga ndiarĩ na ũndũ ũngĩ mũhunjia tondu rĩrĩ
thiaga ngĩti-inĩ ngaigatwo ngenderio mahũa rĩu mahũa maya ndĩratũranyendagia gũkũ Nairobi tondũ niĩ ndacapũragĩra andũ rĩ rĩu nĩoka namo Nairobi na ngari ndaigua rĩ na thaa 11 thoko acoka kwanjĩrĩria kwĩra andũ mahũa ndung'wa rĩu andũ arĩa mandĩkĩtwo wĩra nĩo mauga ndung'wa heagwo reject gwĩ kũndũ ndendagia mahũa Westland mũthuri ũcio akĩnjĩra nderirwo heagwo mahũa reject ndikwenda na nĩ marĩa ũgũrĩte na nĩ marĩa makumĩte kwa baba ndamwĩrire tũrakua nĩ guoho mũthee akĩmwĩra angĩkorwo nĩ ndung'wa ũguo wĩtĩkĩre ũguo uga nĩ egwĩka atĩa nĩguo tondũ ndirĩ ndaiguĩte ũndũ ta ũrĩkũ rĩu nĩ agĩcaria thayũ na niĩ acaria thayũ na niĩ rĩ ndĩtianjie kũhe mahũa nĩguo ndĩtindehe bunjo ndĩkũgũagũa ndũragũagũa ndĩkũrehe bunjo twathire na rieng'i ĩrĩkũ rĩu akĩanjĩrĩria kũhe gĩtĩo no kwenda gũkwĩrwo my brother mũirĩtu ũcio witũ athiaga harĩa flyover andũ nĩ moĩ oka mbae kahingo atonyaga hau flyover mbae kahingo mũndũ ũrakĩendia mahũa ma 400 na ndaretio rĩ nĩkĩ atarĩ nĩrĩmwe ũnyuage njohi ũgeka macio mothe niĩ twĩthĩra Nairobi na indo nĩ cia baba takua athiaga flyover kĩrabu gĩkahingwo agetia ithandũkũ rĩa njohi rĩkaigwo haha rungu nginya thigara nginya njohi gũtirĩ mũndũ ũngĩgũra rĩu nĩ njĩragwo nĩ mũndũ ũmwe warĩ hau ikanga anjĩra ndathire haha nyumĩte he mwarĩ wa nyũkwa kĩrabu andũ mamenya Ngai ng'ania hakuhĩ gũkinya thaa 8 nĩ ciakinya othe magatonya karabu karĩkũ tondũ oka no kũhingwo we gwĩka atĩa akũhingwo macio nĩ maica wenda macio nĩ mokũnjia tũthiĩ namo ndaigua rĩu oririe mũtumia ũmwe oririe mũthigari ũmwe mwanake ũcio ikanga atĩrĩrĩ rĩgĩũkĩra rĩanina thigara rĩthiĩ rĩoe harĩa kaunta-inĩ ya embassy amũririe ng'ania ũratukania mbeca ciakwa na ciaku irĩmenyeka atĩa maica nĩ macio rĩu ndamwĩrire atĩrĩrĩ ndamũroria ũguo ngĩmwĩra reke ngwĩre indo icio ũretĩĩa nacio ti ciaku nĩ cia baba na mũthenya ũmwe nĩ ũkamenya nĩ ciaũ thiĩ ũgũre matatũ ũkuae kuma Nairobi ũkorwo na matatũ baba tondũ ndegũtũ rĩu mũthĩ ũyũ rĩ nĩ karũgano niĩ ona mangĩhoya mbia ndicokagia tondũ nĩmenyaga ti kwenda kwao kamahe iwe oraga ino iwe heigwe mwe ndahetwo baba kaigĩra my sister kamũkawa ngerwo ndĩage ho hau na tondũ nderwo ndĩage ndirainũka mũciĩ athiĩte kũndũ kũngĩ ngahetwo nyũmba handũ hangĩ ndakinyaga mũkawa-inĩ thaa 7 ndinaheo cai rũcinĩ thaa 7 ngĩthiĩ gũkinya kamũkawa-inĩ kairĩtu kau nĩko kanini kũngĩra akarũgama harĩa mũkawa-inĩ ndũgũkũrĩa watinda mũrũrũ ũcoke ũkĩoria indo ranji haha nĩ kwa mwarĩ wa nyũkwa mbeca cia thoguo no ndikũrĩa ũngĩka atĩa bethe ndũngĩrĩa nĩ ũkũrakara maũndũ macio rauga tũrũmanĩrĩre namo rĩ maumanaga na ngero tondũ tiga nĩ Ngai mũhunjia ningĩ akuire tene nĩguo kodi ikarire ndiatonyire maica-inĩ maya ma kũhonoka rĩ ningĩ akuire tene he mũndũ ũmwe warĩ mũici na niĩ ndiamenyaga endaga my sister marĩ ũrata mũno kĩmwana kĩu kĩarĩ kĩũru nĩ ndirikanaga hingo ĩmwe ahũrire mũndũ kĩrabu rũhĩ akĩmũtunya mbeca agũthire mũirĩtu ũcio rũhĩ akĩinaina ũguo akĩgwĩra mathandũkũ ma njohi ngĩrora ĩno nĩ nyamũ mũthemba ũ rĩu rĩmwe akĩnyitwo ndĩho ngĩkinyĩra thigari gũciũria nĩkĩ gwathiĩ mwanake ũcio twathiĩ tũrũmanĩrĩire ũguo nake ngĩũragia rĩ makĩingĩra ngari na niĩ ngĩingĩra ngĩmakora police station ngĩũria mũthigari ũcio atĩrĩrĩ ni nini huyu amefanya jumu memshika no yanjĩrire atĩa we kijana kĩng'ori nĩ ndũĩ nĩ mwanake ũcio ũrathaka nake hau twamũnyita uma na mũcinga anjĩrire ũka kuja nikuonyeshe akĩndonya borithi ngĩjeci ndiye huyu hebu muulize alikuwa na nini ndacokirie arekio tondũ nĩ arutirwo nĩ nyina rĩ nĩ arutirwo nĩ nyina makĩiga taito tuonana nake akĩnjĩra ndung'u tũrĩa twacemania nawe ngagũtunya 50 nawe kana ũkandunya 50 ithuĩ tũtunyanage ũrĩa ina hinya gũkĩra ũrĩa ũngĩ rĩu angĩangorire niĩ ndirĩ ndahota kũmũtunya tondũ ena hinya rĩu akĩnjĩra atĩrĩ nĩ ũririkanaga mũthenya mũna twacemanirie nawe flyover ũgĩthiĩ kũnyita ũguo ũndunya 50 ngĩkũneanga na ngĩgũtiga ndarĩ na mũcinga na mũthenya ũngĩ rĩu nĩmo maica macio ũrenda tũikare
Mando akinari we bari akinari we andu meho andu matari miaka eguga mundu ucio ndacemania nake Kayole to ne okire agikara guku Nairobi nyumite Kayole ngithie mwiki ngamukora arugamite handu akanjira ndungu mwega gogo ngai uyu ni Maina tuthie mwe anjurie urathie nako ngimwira thiete uguo nyumite Santon no akinjira nenda kuigira ngari yakwa ndamwire ni hagia he kindu ndariganirwo ni kuhura handu hothe ingiamukorire ndahuraga yutani ngacoka niki mwanake uyu ri ni muici utiri ngero atari agera agacoka agoka Nairobi agetikira kuhonoka na agathie kwa redeemed agoka kora kwa my brother akagora akaja ndugu Maina niwe mwinake nyumba wanjira ni arahonokire wamuhe hau no ukarira muthenya umwe na no ne gucoka kurira no nguririo niki ngajia kugura indo guku gitwaraga Eldoret ndakuaga ndathani cia roko nona ndathani dozen roko cia nyumba 12 iria ihingagwo na cabi ya guthiurukio uguo nona kimacini kiu ngakua ndathani 24 ngekira Eldoret na ukurungu ngahura camp ya Eldoret mundu uyu ndina ku Eldoret ingeendia ri ndina ku ngeendia akanyona njira mundu wa King'ori we mwega tukakiarangia no igwa ndina roko na ndicigite lodging twendia tugathie nake ri akinjira riu ri ndigira ta ithatu ngiendangie ni ngukuriha mbeca ndoko ndathani ithatu ni ngiri thate kindu umutigire roko ndathani ithatu ngimutigira wa no na githii kundu gwitagwo Kapsabet agiciendia akinina thiku cigana ni ngubokera ingi na nie thie twendie na horo ucio thire riu ria ndacokire Nairobi biacara yaku yahiana ta tondu indo icio ndacaprayaga ndacihuria tauni ngamba kunina mieri 3 tukanena itari ndathie riu akindumira thimu akihurira thimu ari guku Nairobi akija ndongo ndenda undumire roko ndathani ithatu he kundu diretirio ngituma na Eldoret agicioya tugitigana mbeca iria tandihite ni ngiri 50 skindu 57 riu ri na ni roko ici ciathira ngihiana ta ndiranyitwo ni gathina wira no ni ciathira riu akanjira ni ndoka Nairobi ni ngukunengere mbia muthenya umwe ni anjirire nona buni dry cleaner toka hau ni ukungora he kimuka kirabu ki hau bunie mbere hanini wauma buni dry cleaner ri gakona-ini kau ni haria hena kanitha wa Harrison ri he handu he kirabu kiri iguru akanjira toka ungore hau ni ndiramenya ni ngakora jakara yakwa ikanjira mbeca ciaku ndina cio no eterera hanini ni ngukunengere nie ri tukaria turugamite haha jabuni tugacoka tukaigira kirabu akagurira cai ona ni kugura hagoka mundu ngimuka rinjini tukaria story ni twatigana na muthuri uyu ri tutiatigana umuthi kuma riu rucio ta mieri iyo ndanyitagwo ni thigari o muthenya cianyona ndagiraga indo industry ya gusupply tao ni ka ginya ni nyendete indo cia hardware we ginya gikomba ni ndagiraga indo na kungoka he nduka etagwo Bada ni ndagiraga indo kungoka gusupply tani ondoka onongiaheire oda ya rangi njuke ngigira haku murango-ini ndina carton icio ithatu cia rangi thigari ciokaga cinyumite thutha haria ndaingira nduka-ini ikarugama ikajita igeta mwene nduka ikamwira ambia huyo kijana akupe receipt riu ri ni mangire muno nginya ngimoria atiriri ni nini mnanifuata hivi na mimi niko hii Nairobi miaka yote njira ya utajua tu ni ngumenya mwanake utondu anjira ni thire arandiha ri muthenya umwe akihurira thimu agira ndungu wa King'ori nyumite taita tabeta ndoka Nairobi ni ndiroka ngurihe mbeca ciaku ni ndi no horo akinjira tha ithatu igikinya ri ukorwo tauni kwari Saturday ni ngiuma tene akijia nona na hau Shine Cinema Ngara na hau thutha nona kanitha wa haria wabici ya Faith Evangelistic Ministry ri na hau cukuru wauma Shine Cinema ikurukia uguo na hau kianda he thukuru ya primary na hau na niho hari kanitha pastor uyu Faith uyu wa Karen prophetess Wairimu ni akijira toka na hau kianda ni ukungora ni ngithie ngimukora handu arugamite gakorido-ini na gatiri andu kwari Saturday nona gatikora kebise afu he mundu ngidirona hau mwisho na he ngari ndirona igitwo hahe pakitwo kando ya barabara meha niire ni ngithie ngiona arahuhagia maitho guo atunihitie maitho akinya we ndungu
nikukuriha mbeca ciaku nie ri ndina horo nie ngonaga arahugahugia maitho ahugirie maitho ndirona atunihitie maitho ndona no kwihura arehura ndaratuika setondie ni ndagika igiuka cigana ona ri hagiuka andu magiuka ngari-ini iri akiona nima nui ngari wamiyete taita tafeta nigukokite kwendia nie ni ndiramenya riu nani urimu wakwa ri nona nduranyita ko ni thigari riu ninge ni ndamurumira twi nake haha kuma higo riu thigari ikiha muno ngai nginya kayore ndumira rucini rwa thaa 11 nguite bagi ringi ndathie ya Murang'a gutwara indo ndoimira na bagi ihurite indo iria ndiratwara kundu ta Murang'a kana ta Miru riu ri mathaa ma guthie ri ni nyumete ne thaa 11 thaa 3 igikinya ngoro nginyete Miru town riu ndina bagi ona ni kayore utuku nyumete haria njikarite ni thiete street ni ugo ngona thigari cimurikite simama gatonyera gacocoro ugo ngithie kumira farari cikahita na mbere na ngari ya Flying Squad simama ngaingira ngari makaingirania na hapo huko toa ciaruto ciothe ri hatiri kindu irigo makaja wapi mariziti ndacihuthagira hau bagi ni mariziti maya madwarire ugo nginya muthenya umwe ngimuri ni huwa mnanisikia hivi makija unaona yule jamaa unatembea naye anaitwa Maina Mnono huyo ndiye anasababisha tukusubue maana huyo jamaa ni mwizi na tunataka kujua network yake nwe ndiumire nyitito na kindu na gitirifu kiu nirio babara numa kanjirwo kuragirwo Nairobi riu mathina ba Nairobi nake ngwire ma ungikara wega mbere ya Ngai ni Ngai ni ari kuhonokagia hingo imwe runga ndoko uguo ri ndendagia ifungo ngiuka Nairobi ndathia na briefcase na thuti ngendi ifungo na ngathiti o muthenya riu ndoka ndakombire nyumba runga no yake imagine mundu ina thuti runga mundu mutheru bagi ria ndathia nayo ndaguraga nduka itagwo African Boot Co bagi ndaguraga ka ngiricio ithatu ka bagi urahuthira mwaka mugima gatari geka undu riu ndakahuragia ifungo ngathie kibira ngathie kuria kungi muthenya umwe ndiku runga nginya ngite uguo ri ngikora handu cumari wikarite maria tatandatu na heka mwana twetaga Kamau waringi kari ga gicagi kundu ndaikara handu nduri gwa tata kea ni ndahituka ri ngiuka gukinya haria ndahurie kono uguo ngimakora ri magikiro othe mandorete Kamau tondu nako karutaga wira kuu karutaga wira Australia ngiona kandorete uguo ngikinya haria ndiri mariri gakirugama akija ndungu wi mwega tani tuthii uguo ngumagarie anjirire ke ngwire we wahonoka ciarera ngimuria niki akijia nona andu acio othe ni ici marauga he muthigari urakomboria nyumba gukurunga atutuirie we muthenya wa kurago waku mo muthe riu anyumagaririe akijia no ni ndamagiria acio ni ndamagiria uiteria rithathi tiri mundu twena mucirika anyumagaririe u akijia ni ndamagiria ndamera ni nguhitwa ikaraga nae na kurundunduri na ni njui mundu genuine indo icio endagia na ifungo niguo acio ne ici iwaje ndahonokire uguo na nie waika ikara gukihia kuma hingo yo kwahire mwaki uguo githio tonyeire mabati-ini uguo runga haria ndaikaraga watinirio ni bara nie rucini rungi ndakomborie ngari ngithie ngikombora nyumba runga na reke ngwire runga no kwa ona ku ngikombora nyumba kayore na guku ndakombora nyumba ri niguhe hingo muici wa rithathi oragire thigari ithatu ndizakuheruka no ru asa runga thiete na Soweto riu ndathamire ngithie Soweto tondu ndi indo na briefcase riu ngigura briefcase iria riu original iria ya kuhingana namba na thuti ciakwa ndi ifungo kibira thuthi ndure watigara ni ndakora itari thuthi riu na hingo njikira njega itari marangi ndekira green blue yellow red kara chuome ndi njuikaine ndetagwo Kanyange gwitu nginya brothers ona Kanyange ni kanyamu keho karithagia ng'ombe cia kahũiti no akona kagogo kagogo ni ka black he kanyamu kangikombaga ng'ombe iguru riria iraria nyeki na guku kahũiti kau guthera nginya ndahikania andu ni moragia mayo mundu na niguo mutheru ri ni mukuhotana ni uyu riu ri nie ri runga no ri
ndathamira Kayole ri ni ndi urume ni ndi ndagia guaya ni kwari ici metagwo 7 brothers irugano ru ndi uheterwo nona hingo imwe ri makiingira ngari ndi ngari ngari cia tonyagira Kayole uguo igoka igatonyera Soweto igathii uguo ikoingira uguo tukaingira Komoroku tukaumira Kangundo Road makiingira ngari ndi magikara gite gia thutha matikiuga matikuriha ni ndi ndaikara ngari thutha tugithii gukinya haria Komoroku nigetha tumire Kangundo Road ri ndereba ucio twari nake tagwa Grade ni atura atwarithagia marori nginya umuthi akirugamia ngari mukira akiuga nero ni ikanga ni ria mwira haria andu matarari ha ngari ngari yo yari ya mundu twitaga Bob yarugamio tugithii kumira Komoroku ti rucine tena niguo ngwihorete thii kuria ndirathie ngari ni yarugamio na yatuika ndingithie tondu andu matirihite ngari ngai ni rathie college ngindutaga ko ndahingũrire mũrango haha mbere ngĩingĩra ngĩkinya no tukinya ũguo ngari matatũ gatonya thĩinĩ ngĩrũgama ngĩnyitĩra cuma-inĩ haha ikanga rĩikarĩte haha na Bob ũcio ndĩrauga nake aikarĩte hau ngĩũria ni nani hawa haripi ngari ni nani hawa anasema hawalipi ngari ikanga rĩkĩnjĩra nĩ watu wako pale nyuma marĩ atatũ na marĩ aici ngĩmera wazee lipeni ngari wacheni madharau he mũndũ ũngĩ ũraria ngari na ngiuga haiendi marutire mbeca ciothe makĩmũnengere rĩu rĩ mũhunjia wakorwo wĩ wa Ngai ũro ngĩigĩrwo bomu haha rĩu hingo ndiahuana korwo ndĩũĩ aca no protection yarĩ o hai mnalipa ngari sitaki kusikia na ngari haiendi rĩu nginya mwene ngari tondũ aikaire haha na makanga wa Ngirithi muthuri wa twĩ nake haha mbere ngari ĩkĩrĩhwo na andũ othe magĩkira ki na ngĩingĩra mbere tũgĩthiĩ gũtirĩ mũndũ waririe nginya wa Ngirithi ũyũ ndereba arandorora mwena ũguo tũgĩthiĩ taũni rĩu rĩrĩa twauma hau muthuri ũyũ mwene ngari ĩrĩ etagwo Babu arĩ mũndũ very rough nĩ mũngĩaregire kũrĩha ngari athiĩ mĩnyanja amĩkomie ndoro-inĩ mu nona mwena ũrĩa mũrĩ mwena wa ikanga nĩ mũtiregire kũrĩha tondũ rĩu mekaga ũguo ngari ikarĩhio 100 na nĩ 70 andũ makarega kũrĩha Bob mũngĩaregire nĩtwareka mũtugo kau athiĩ agatonyia ngari harĩa hena maĩ akamĩkomia mwena ũcio mũrango-inĩ tokeni ndirathiĩ rĩu nĩ ndoĩ Bob nĩ rough na acokire kũrathĩrwo car taxi no andũ aya mamũkorire mũkawa-inĩ makĩmũria Bob nĩ nani ahũrirwo rithathi ya mũtwe rĩu Bob atũraga eraga andũ hingo ciothe angĩanyonire ekaga andũ ũguo no ũguo nĩ kuga ndĩkĩ ndĩ mũthigari reke ngĩe Sifa Kayole Sifa wĩ mũthigari reke ngĩe Sifa Kayole niĩ nĩ ndĩramenya mũthenya ũmwe rĩ mũthigari mũndũ okĩte Kayole ena mũcinga Komoroku akerwo nĩ thigari simama marĩ atatũ ingo Kayole gũtiarĩ borithi nĩ buruburu mũndũ ũcio ahingũrire briefcase yake ũguo agĩkoku mũcinga akĩmara thothe wiki igĩrĩ igĩthira rĩ niĩ nĩ ndamenya niĩ na briefcase nĩ ndacuka thiĩ nacara ngari thaa ĩmwe tigiti kĩndũ ta ndagĩka 10 ũguo kwarĩ na gatuma nĩ niĩ ũcio njikũrũke ũguo nyinũkĩte ngereire Soweto thĩinĩ rĩu Soweto rĩ gũtirĩ thitima no andũ nĩ magwatĩtie matawa ma pressure lamp kĩ rĩu thiĩte ũguo handũ ndĩrathiĩ kumĩra handũ twĩtaga Muungano rĩ ngĩona matoci mbere yakwa mamenũkio rĩu haha ndĩ nĩ gacĩra gaceke nĩguo broti mwena ũyũ na broti mwena ũyũ rĩu harĩa manyumĩrĩra rĩ no njokire na thutha nginya mũico wa broti nĩgetha njũre niĩ ndĩ na guoya nĩ ngĩrũgama wakĩnjĩra fungua majurie sasa ngĩmũũria nini tunaulizana makĩnjĩra fungua marĩ thigari anga 3 makiuga ebuka ũcio ũmwe wao mũnene augire ebuka heni seti na mũrore kamera ĩno mũneire mwanake ũyũ mũgeni tũtigakorwo tũtirarekondwo sawa tutikae gũkorwo nĩ ũmĩtinirie tũrute wĩra wa gũcokera wĩ sawa nĩ mũkũrinũ na aguana nĩ mũkũrinũ wĩ haha thutha wa kamera rĩu rĩ mamũrĩkirie ũguo na matoci macio onaga na thigari monaga nginya mahũri simama hapo harĩ kĩbanda kĩarĩ haha ũguo mũkĩarĩ mwena ũrĩkũ gĩthiĩ ũguo kĩarĩ haha no ndokago maumire na mbere yakwa kĩarĩ haha kĩarĩ mwena wakwa right nguĩte briefcase ĩ o ũrĩa menyerete ndũrĩkĩtie gũkũ wekerea briefcase hapo rĩu mũthigari imwe igĩũka ikĩhĩtũka ũguo
na magitigo makiro kani chonjo ngigwa mecigo no igwa irora gigure kaka ni ndi no mathire o ndira maka ngiro ekere briefcase kwa mesa ngimeigira kibanda-ini ngirwa fungua briefcase hingura ona namba ngimehingura ngithie kumehingura uguo ngigwa ndarerio ha iguru ngiro ndungu ni megukuraga ucio ajaririe ngimuria njike atia akinjira tame yani lock ucoke na thutha makinya matatu ndamehinyire uguo tondu aihuire ifungo ri ndahinya ndame yani lock ndahinya bato uguo hinya akatunya mutu tukaruga ri ngicoka na thutha makinya matatu ucio magitwana ni na toshi kija kumbe ni mjanja hivyo ngimuria kwani kuna nini ngimera simu nimefungua briefcase mnaona imefunguka si hata nyinyi mwageni ile kitu iko ndani muone ni nini iko manga ora nire ifungo icio riu na mishinga maikirio mwe uyu wari ha gikia mushinga arutage uguo nigetha mone hane he kuma pistol ngimuria ni nini riu ri makirigo riu ri uyu tukumwira ati na mundu wa uri ororagire thigari citu no wa briefcase riu makijira wewe unaishi huko hujasikia askari wetu aliuawa hapa Buruburu watatu na mtu alikuwa na briefcase tulikuwa tumesema tumekushika ngimuria kuna brief ndemaitire ifungo ciothe ati ndamahire cirigicigite tondu matiari na bata no ndungi makindiga ni tukeni na thiku ithatu thiku inya ri ndugu ukirogota mafungo make no citwa metha igu he kinyamu giki gi haha ifungo ti kamwe ciina gross ifungo 144 na turatathi nona ti kamwe no hakiri iria ndagitumurite ici ifungo ici nene ona cia nguo cia tumia ri kimwe ndendagia kindu ciringi 10-15 riu icio ni ndumura watumurira mundu arenda ta 6 kana 10 riu ndaci kibanda-ini giki kiari na kiratathi kia nairo ni uguo mathondeka gikunia gacoka gathondekwo wega riu ndatigirwo ngicokaniriria niwe matina ndora sura na nie ndainuka tukeni na wiki rucini rumwe kindu thaa 4 ndauma mucitha riu ya thaa 4 ngiumira ri ngicemania nao riu njukite kumira ha stage ya Soweto stage gaka turi niko kari andu aingi biu ni ngiuka kumira uguo tucocoro-ini uguo nigetha njuke nyumire njoe ngari ri ngicemania na thigari simama hapo riu haria mandugamirie maugire huyu ni mwizi nwe ni thigari iranirira na ni muici Soweto thaa 4 tukinina ndagika 5 baihurite andu njira kuote iruri marora kiria ndina kio briefcase magikora hatire nwe ni mekohura ni mekori na ready call kinya Buruburu mundu ria wa briefcase ni twamunyita no ndari na mucinga makirwo thigari imwe iria ciari nyitite muthenya ucio thiku cigana ona ri ikiuga he mundu twanyitite na briefcase utuku no endagia ifungo ahua nona ma describe no ndiraigua andu ame ha kuri mundu maraigua ndu thigari ciarikia na nie ri ciarire andu huyu si mwizi ni afisa wetu ni sisi hatumjui ni polisi mwenzetu aya ule si na ikirio thiro gwara atia huyu ni askari mwenzetu yes si mwizi andu ukene we urakena riri urona nguri ukendie guoya riu ku muno riu nwe ndia guoya na andu aria ingi kayona ni aici ni uri kora makiya mari gwika atia nduri mucinga mari gwika atia ni ukurathwo riu matigire mera andu othe maihurite huyu ni afisa mwenzetu huyu ni afisa wa polisi ni sisi hatumjui oguo niguo mandutire gatagati ka ndoa yake na ni mandiga na ndaumira stage uguo ngereire gatagati ka andu maugite ndi muthigari na ciuma thigari nyana ciandekereria huyu ni afisa mwenzetu hata jamaa si mwizi ni sisi hatumjui ni CID ngai ndaikara uguo kayore kwarika riu ri sifa imwe ti njega ndakora ni protection ya the highest order ndikwiraga ndanyitirwo ni andu amungiki makienda nduike wao ndakwirite no ajirire ndautie iro cio muthigari uria wahonokirie ri etagwo Fama okire uguo na mucinge iri makiura makendiga na ndacokire ndacemania nake ruo-ina ndiramuhe ngirinya ndiramwa ui we ndumenyaga haria wandutire gatagati ka andu amungiki riu ri tiga kwenda kugia na sifa ingi utuike wi muthigari tondu ni uri hurwo ni uri gerwo ngero o wiciritie wiki riu sifa gigithie kihunja kayore othe handu othe ndirathie nginya haigwe mwendekire uguo higo ngendie ifungo ri ni ndirathie Nakuru ni thire Nyahururu ni thire Meru ni gutire ko haya
ndacoka ndoka riu ningi ndanyita biacara riu ya kwendia indo cia hardware. Indo cia hardware nacio ni iratuma thie kundu guothe ni no Githumo itangithie ni thire Meru ni thire Central Hardware Aruma yote ndugithi Githumo niki ni kuraihu na kwi spirit yumaga na kuu itatwendete otho ndina kana nyumba kararia kijaru accent ma kamenyeire kaciarithitio mwiritu wakwa ni mujaru ndahikitio ni kuhenio agacoka kero henda utoe hiyo mima Mr. kiyo mtoto agagiaka niho niho behatie tukiire tondu mujaru angiaga kuga angiuga mwana no wake no akamugira no angiuga ruto ni atuika waku ndigero nime enda utafute pesa utoe hiyo mimba na ni ngimenya kimela ndukarute kana ni ngorera riu accent ya kana gaka kuri utangithie na Ngai ni uyu iwe nu igero iria ndanagerwo ni njaru ucoke unjire thie ku no igale mwe ngiruta ira Buritana ni cindiareherwo kamundu kamugo haria na no marathugumira gikombe giakwa na cai na nimegucoka mabutithie riu ri tudigana kaundu kau twatwaranire nao ri ndingienda arafu andu aya ri matuhuana ta ithui mugikuru no aguthukirie kindu giaku no ndangithie gukora no kai thiku ici ni mararoga ai riu hingo mwe njuru thiete uguo njike Saturday mwe rucine ri ndiathiaga town ndaumaga Kayole Soweto ndoimaga Rasta to ni njikarite Rasta ta miaka 20 to almost 27 years riu ngithie Kayole wanu ngikira matatu giti kia thutha haha ri mutereba murango-ini murango hau ngikara hau ni ndiraria mutumia umwe yuka akiingira ngari meno ngi agithie kuingira haria mbere akirugama akirora ngari ni tari kuhunjia arahunjia akiuria uyu mtu aratua ndireigua gikuna Githweri uyu mtu anafanyanga kazi gani akiuria ni ucio ungi ni kwa nini uyu mtu wende Meru nimepatana naye naenda Nakuru ninapatana naye niende Eldoret ninapatana naye wende ndangiuria we nu kiathia gwika no ndacukire kumenya ni muthigari riu angirire matatu akingora Kayole akijuria aurie uyu mtu uyu ni aranjorota ndaramaka uende kila town ninampata anafanyanga kazi gani ni ndiamwaririe ndukwaria ni ndiamwaririe ni ndarekirie uria mararia hau na mararia Githweri ni ndakinya haria ndaumaga ri ngika atia no ni ndi undu umwe he muthigari umwe ari munata wakwa etagwo Kaundu anjirire atiriri riri ugutura ungigaikara kundu kuri andu aganu ugithii uguo na bara uihumbage nguo ehumbirite mwiri waku nginya the wa muhuko nona haha uguo wako ni igoti wekira ugekira iraihu ona ngigera Mathare utuku wina humbite uguo utie mwicio ngikwariria ngimuria secretary niki matiwe niki wina kio na no ni ngendi ifungo ndathia Mathare Valley ndehumbite uguo na ndie ndatunyo ndathire kwendia rimwe buruburu Dodora na ndie ndacoka thiite uguo tu street ni thiite kwendia indo cia hardware ri aici makiumira mbere itu gacocora uguo mundu tuokaga gucemania ndonire aturumithio kahiu haha ndiroreire akiroire kitu yote uko naye urete ni ndarugamire mbere yao na matiajereirie no na ni ndari na jacket uguo mareka atia aicoka magithie riu ngihunjia guku to ni ndiraheana migate muno ngathia stage nigetha hea anake gospel ri riu ndiragura migate ngagura maria ta 20 migate ta 10 ngamakaya iri riu andu acio maikara Kiambio no Kiambio ni uri wathie ku kiri undu ui weru ingirire ndiwe kana ni uri wathie tura thaa 7 cia muthenya gutikoragwo andu aza to ni ko guai ni ngwenda tugie na appointment na gutware Kiambio tuthie tuikira uragitigira ki tutakuwa na wewe tumia my security itho kwanza tukiri atiaga kuri riu ngirwo ati ni Ngai na nikio njira andu kwathika ni kwega ndungu squeeze usiwe unaenda kanisa ngimuria njike atia watwara family yaku kanitha ukamatiga ukarumia ngari ukagura migate ta 10 na mairia ta 20 akija nona andu aya mekira ngari guku andu aya nduthi na andu aya matura guku slums ni ukora maikarite handu metagira gakari magoka makaihuria na angi ni andu nduthi maikarite hau matire na wira ni wagire we ugathi ukahe andu acio iria o mundu bagiti no kama andu eri mugate riu ri nderirwo ni Ngai riu nyigire ku Kiambio nyajie kuhunjia ku ndenda gukwira atiriri sande rucini thaa 4
riria uwi nirio kwagire gukorwo kuihurite andu marathie kanitha nginya umuthi slums iyo umaga saika ugaturikio ugaikuruka toroka kumira Ndondora he gicagi ki hau wi Ngai muani boy Nairobi ndungingira mwena umire mwena uria utari mutunye riu kimenyera guthia anake cio ngamahe gospel ndathi ndarugamia ngari ngamahe migate na ngamahe riu nginya ni mamenyete no riu muthenya umwe nigetha njigue ndaigua ndirenda ri muthenya wa mwisho guthii nake Ngai ahete ari mission ya mwisho ndathiuruko uguo ngiuka kumira haria ndoka kumira gicagi giki ri ngicemania na mwanake muceke anyitite pistol ndiroka haria na ngari amitonyirie haha mubuto-ini anjiroreire na akigutia shati na ndangi irivagiu na ndaranjitigira no ngime aya no amwari aheaga keki Ngai angikakwira thitura akwiraga with a mission muhunjia baba nenda gutunyo mugunda Ngai akinjira thie ndiuthiuruke uguo ngihoyaga kuhithiuruka tu ngihoyaga anjire ume guku uthie Nairobi uthie uthiuruke mugunda ucio othe urikie kuhoya na ihoya riu ahoya ni rigutuma ndute baba wanyu igoti-ini no niguo ndekire ndaninire mieri igana na agicira akihota Moi akimenya ni hingo ya Moi riu ri wona otonyete itura tariri ukagera uguo ri wina Ngai ri nona goria kirori gia siwiji kigera itura ya takataka uria githiaga ndungigikuhiriria ona kingiigwo borithi ndungikuhiriria riu nake mundu uria ukoragwo na Ngai thiini wake akoragwo hiena kinyamu kiriku kiu urumaga mwaki gutire mundu ngigukuhiriria ni kuria uroria no coke umenye mahinda maria urahoya uguo muhunjia henya mudirekirite profile yakwa ira ya mutumia umwe wari muganga mathiite magakora kundu kanitha kandu 15 mari nigana angwiciria nigana andu acio 15 ri nona uria tuthondekaga ite cia ndoro nyumba tondu ri undu ungika kanitha wa mathondekete uguo nginya haria kigongona-ini ni miti gathondekwo wega gacoke gekirwo ndoro wega magathimida nikio kigongona kia muhunjia andu 15 maturaga marugameire bururi mugima Ima ni maundu turona guku Kenya tukiuga kuri ahunjia twikuo tutire kundu tuthiite maita maria twanerirwo ni tukuhurwo Kenya ri ni nyonaga haro yumite Rift Valley ukite ngera Ngai ni thahire onaku tau nona kaundu gaka kaumite ha Somalia ino rari bare raumaga na hau yuke Kenya na imwirari kugarura thirikari ya muthuri nderie Ngai ni Ngai ui nona uria ikamba rihurirwo ni Sumari na no ndwari Sumari yari movement teria onire Museveni agarura thirikari nayo raumaga ana hau Garissa ukite atia no riu ri ni ndarorire cost ya kiria kiroka gukinyirwo guku na aria marakirwo andu aya marwa tuma Githumo tutingiona gwa kumira tuma mwena wa Mombasa tuma mwena wa Narok gutire gwa kwihithira handu ni hau ni rathahire irathira ungikorwo ihoya no rugamagia itura ririku ni kayore nderirwo ni Ngai uthie nwe ndatua muno wangiri wa itura ririku riu coke unjire ni ndetwo muthigari hona tari kaira kega ni maundu maria ndioneire thiini wa gospel eno ri na no ndu ria fani ningikora andu marugamitio ni thigari bara ni nyumaga ngathie ho ngamoria niki kurathie na mbere mandaragiria ta riu aciuria ki wa moria ki tariu ri ingikora ni twacuma atiriri tariu ndiratitangirwo speed ndirokite haha Kenyatta ndirona ndatumirwo ka message ni maratumanira ni nduthie na itaigana ona uguo ni nditengeraga we wathigana rikirite ndirigana ri kana no ko ni ndatumirwo ni nitonaga no nduri watumirwo tondu ngirega ku respond urege kuri habai niyo makanjaga license yaku niyo na itakiroraga message cia kiria ni nguthikoro CNTSA cia message acha menyera gutwara ngari speed ya 8 na 90 tigana igana ni ndathite wa no fa na ni gakari ndonire mbere yakwa gasubaru kare gasubaru karagamba tororo Magecio ni gutiga muthuri mona ndi gathuri ke ngari ndi ukiuga na inyi ko thie tu ona batia jotire muthenya uyu ungi yo kandi ndathire ndatumirwo riu ndahura kwa NTSA ri makijana hiko mara introduce maratumira andu acio mena makosa nigetha mone kanyamu ciao ni iraruta wira wega ipuze lakini mweri ungi ni ireka atia ni irekirwo no riri haga cash riu ri ngore na Ivasha andu mahurugamitio mukira-ini wa bara atine bakikuruka kinungi ni wabatikire anga wakinya karaini kaya ro ni ukirugama ni ukarugama
ukoria thigari riu sasa hata kama ni nyinyi alafu tiga maundu maingi kanyitwo ni muthigari mwiki njikirite indo giti gia thutha ithe ngari tu private haha thutha wakwa ngaihuria indo ngarugamio ni mutumia horithi thiini riu ndathia ngimoria atiriri we wina ngari indo ici ni ciakwa cia mucii ndicirihire muthemba uriku ndakuite riri ite cia wabici no na indo icio cia wabici ngacihura mbuti ngona itiraiganira ngaiga giti-ini ngakomia ndiye muthigari umire ona ko hau ngithi mwiki ngiona njika uguo mutumia ngirugama twarehani iguru nake ndamuragia atiriri tatua niwe wina ngari teno wina ite ithano kana wina indo ici ndina cio haha ta ithano ni guthama ringi urathama ni wenda gukua bed ciaku na ni urathama ndihe ngari tondu insurance irauga ndigekire kindu giti-ini tukira na iguru ya makajari muthuri ri tuhe ngiri igiri tunine horo no ti gutuhakoreka atia ni le nduga magabara di haya andu angi urona ni andu anduthi mundu anduthi okaga akaguthwo akaharagana ni ngakorerera nyuma ngari ndimera nataka kuona kama hii gari hii motorbike iko na insurance alafu lete license yako diga ndahanda nguri riu ucio kugutharite amenyo ndari kindu riu waja mzee tutakupiga kamera siendi simunipige we riu guo ucio athii kuga na gukwirite uke ngutware Kiambu ndikwenda ceraga Nairobi ucerete ku Nairobi Githurai Dandora maili saba iriku Dandora maili saba nikuo kuriganitie na Kiambu Ngai tondu ndageragira ya mwiki ngatwikania maguru ngathie ngagera ngatwikania gataraca-ini kari uguo gataraca-ini kuri ko twathia na niki uretigira riu tondu ni ona ni ukuhurwo riu ina indo ku akiri kuo kuru ku ni kuo kuru we ngomongo ni thiete agikono igirite kuru riu ni njui ndungitikia uthie tondu ni kuigua guoya but one thing I would like to say arata aku no magutonye thina-ini tondu ni maundu maya mothe ndatonyio ni mwanake wendaga kuhikia my sister na rimwe ni akunjira tucarie mbeca thie tugura indo nake na kuu atura Eldoret ti andu nguka tugure mbembe guku ciina mbia ngona tari ka deal kega na ngaharia ngirigana ria 50 tuthie na kuu ngirota muthenya umwe ndeketio bara handu gakona-ini na kuu kirio bare ndeketio bara handu bara uguo ngari iroka itiranyona igoka cingereire iguru ngiuria Ngai kiroto giki ndarota kiuru niki kia ngiro ndiru yo mwina ona Maina ri tigana to Maina athie egukuraga acoke athie akurekie bara kinyangwo ni ngari uguo tigana ndiru no riu no cio ni mundu ni andu aria tuciaranirwo andu ari oru ni andu aria tuciaranirwo na acoke umenye ungikorwo wendetwo ni Ngai nake shaitani ni akuhitaga tondu ni ndoka Soweto nitwanjie kumenyana na anake angiona ndirona tari andu tunyuanagira cai na hau tugatindania no mwokire muthenya umwe Ngai umuthi ri ni Saturday asubuhi mutingire ngari no tuthie na guku mwingi tuthie tukarute kaira ge kaundo nie ngauga aca mundu uri ungi nake twi nake haha ri no na tumenyanire mukawa akauga ihi na mundu ona gekirite jeans nduramenya magathie mwingi mathire kuiya makimistake moragirwo ku kamwana kauma ogia konie Soweto na ngari ya sport iraga banduru ku ginya andu othe magwa mwanake no ng'ani Ngai ni amurathimete na ithuĩ Gĩkũyũ ni twendete andu aganu niki mundu uria mwaganu kwanyuaganago atia by the way mundu uria mwaganu kana muici uria wikarite wega ri yaganagwo muno aganago atia ithuĩ ni twari mutumia umwe hau haitu kambe mutumia ucio ari mũrata wa baba muno na nyendete ari muici kuria umire riu o mwaka okaga akaiywo rita ki akaiywo rita rimwe na ni muici ari muici agitiga we no ram agithie na mbeca cia ici o mwaka no nginya iyo rita ki rimwe ona ndamakaga mangiokire magutha gwake thaa 8 akamahingũrĩra magakua indo ciothe wakiaragia tukoragia mutumia ukari githemba kiriku na manongi muona nĩ andu arĩega aikarĩte haria ona mũnengere mwana nĩ mũremi na ndũngĩmenya ũgũtinda ũkĩnja kaĩ mũndũ ũrĩa aiyĩte he mũndũ ũmwe aiguĩtwo warĩ Kayole no aiyĩte bengi ya Equity akamĩenjera na thĩ ũguo agatonya
Ejo nake ne rutite wira wa gikoi. Ane anyitirwo. No ye gwika atia. Rutite wira ucio ni ari mucii toyo. Na tondu ne ya mbeca ukahitha guku. Agitiga cinira mirango yothe nginya ndirisha nginya andu. Agicina guothe gutiri mundu ungiikira guku guothe cu. Agicoka no ucio ikambona kuria thiiria gitonya kuria itiria la kumwisho. Agithia ikombora karunjingia komo. Na nowe ngai agikuneana no ta kiundu. No igwa atinda nyumba. Aumaga nja thaa thita cia utuku. Niriumaga uguo kuu aria agatembea kahora na gutiri mundu wikaga atia. Umenyaga kuria thia ndumaine. Andu agatura kauma njeirie kwira na huyu mzee anatoka hapa saa 7 ya usiku anatembea alafu anakuja saa 10. No yashiritie ne hithete. Akubashirwo uguo. Na mbeca igikate. Riu waganu ri andu gucera na andu aganu ri tiwe gatome uthukiria ritwa no na riu nginya umuthi ugwito. Andu moe ndi mwaganu. In fact ndigite ingiheo gwito. Gwito muci. Ndigite ingiha. Higo magaheo wira ni mwanake witagwo Joe. Akamathaga mboga na kugwito Jafini akinya magumu ri. Thaigire cio tuku. Akanjira ndungu. Oya mboga ici undu ari Kiambu High School. Ari na order ku. No yakinya thaigire. Ndu ana chef Floreti na ni anjira andu are dereva. Kurugucu tukagereo ya Kiambu tugoka twakinya Kimende tukaumira Kiambu. Tugaita mboga ta thaa 7. Tugacoka tukoya rugendo rwa gucoka. Nie no nginyire gwito kambe. Gakoro hingo kuraiyo. Kwa muthuri turiganitie hau wetagwo Kihorori. Kuma andu nimekuingirite nimekuhutitie murango amba aigua. Nina ni hingo ndiyumithitie guku kambe ni hingo ndaigwo ni ngari thaa 8 cio tuku. Kanka na gutire thitima. Ninukite gwitu thigari iri thoko ikuga simama hapo. Niere ndiramenya uria kuma. Kumbe ni kijana aking'ori thigari ci ndigiceiria. Riu ngakirekererio ngathie. Ngithie kuhituka haha itha wa Mbuire. Kirabu ni guko gambitio ekuwetereire. Kana ici nimekuhu. Ngahingura murango ngaingira gwakwa. Ndondo turiganitie githithia kigambia murango. Na no ambao na mabati. Muthuri akaigua na ari cifu tene ku gwitu. Riu ni kansora. Akiuga aumirire rucini kuga ndungu ni mwizi. Edi alikuja saa 8 na murango yangu iliguswa masaa hayo. Riu nginya thigari kigeria kundetera ri ukirema riu ri hei ngondeciritie tware githomo ku gwitu. Ndahoya Ngai ahe breakthrough aje atia uthitura ria ni to matingi gwitikira. Ona ukienda. Riu tuhunjie tukimarumaga. Gwitu ri. No ne moto riu no igwo gorerwo ni Ngai. Angikorwo nginya andu aria mena thi no na thiete kurugamia ngari hau muga iki mundu gituraga kiyaga Nairobi. No igwo mundu ri wakwira ogwo mwe mukaine na ndaramaka. Riu ri wa no iye miaka 30. Nginya tha icio ri mu. Nginya no muthi. Kuri handu igirugamia ngari haitu. Andu mugikimuici giki kiria gituraga kiyaga Nairobi. Riu ri ndio ndono muigika. No andu akonyu gicagini. Andu ana kugicagini na tina uru ri. Ti andu kiria. Matienda mundu riri arathi na mbere. Ni ri ndisi ndamenya kaundu gaka gatwaranaga na Ngai no remi. Ngai agicoka ukuhuthira. Ungirora Daudi maundu marekangaga ri. Ni anyitire ni ahurire andu ni ekire atia. Na Ngai arauga I have seen a man after my own heart. No anyitire mutumia we ni agithie nake akiuraga muthuri. No Daudi. Ni kaundu gaka no remi ndisi ndamenya. No reke ngwire. Ko ni ndaingirire waganu. Matamenya ndingire muo. Ingiakuire tene na Ngai ndikwira he mundu adunyite generator ngathi gwake wabici akuga nayo 48 agekira noti hau igoka 480. Agacoka akaruta mucinga akaigira metha iguru. Ni ndaiguire ruo. Ndaririre mieri iyo. Njira Ngai kota nginjitikiria thie ngacarie mucinga njuke ndathe muthuri uyu. Nake ni gwakinyire ihinda riake. Reke anjie kuhara. Umuthi uyu ndari kindu. Ngai waganu nduri ha muhunjia. Uguo no iriria ati no nywe njohi. No ndo fane. Ndiro ciukagira gwaku. Mikosi. Unywa njohi. Ogeciria uthiukaga na rita ria mbere. O riri wathie ri ugacemania na mundu wina murimu ageka atia. Akurwaria. Uigwa mundu akinjira huragira thimu ngaja pastor nie madina 8. Na ni mundu ria wari wa mbere. Niwe wangwatirie. Ukumuhoera ihoya ririko. Atiri ihoya ngimo. Na noe kuri andu megukunja marwarite idi marerihiria muno. Very true. Ungiona mutumia agiguthaitha kana one mundu rume ni aguthaitha muno wicirie ria keri. Ndaramaka.
tondu yarenda agwatie andu kaikaire tugaka kagwatitie indi na Ivasha kagwatitie andu igana andu magana ndaraguthaitha ati ni uri arona wi muhandi ona wacemania nake mutaro wa bara mukomaga hau Shiro ngacemania nake mutaro akomaga hau nawe urendera haha ni wa guthie kirabu riri andu aria angi mari kuria mari ari hu agathie agaikara kioro gia kirabu kia rume murango-ini uyu ko gakuria unataka ni 20 bob agaigira nawe na nikugwata ureciria ugwata au sabasaga atia 20 peke yake ni atakiri na she has nothing to lose Shiro aigira kirabu no kirabu ici ciendagio butha haria kioro-ini hau harume woka hau muri no ri waku ona Soweto kayore ri igwa no jikarite kuo ri he kirabu kimwe twetaga cheers na kirio ho nginya omothe andu aria arwaru ijue moneko atumia marwara ni makoraga ku mathia makaruga makioro-ini na cheers ndugathitange mundu ititwo ni Ngai akithie maundu-ini ndahuana andu aria ake maundu Ngai akireka uguo nigetha athiaga kuhuthira ndukoragwo hiana andu aria ake riu muragia mundu ni ari kaundu nitikana handu ndandikitwo bahati aya ngiri 600 mweri 600 ni Ngai mweri ni riu mbeca cio gucigayania te mweri no menye ndacokanĩirie nginya ngagũra ng'ombe riu no ũraria haha nyama haha na gũkoma ũrakoma kũu acokanĩirie nginya ũkagũra ng'ombe ni ngacicokanĩrĩria kahora nginya cikaigana cia kũgũra ng'ombe 6,000 ngajia kũgũra ng'ombe kũndũ gwĩtagwo Silibweti ngaikũrũkia Naikuru na no ndathiara ng'ombe icio tuku na no iceria ndĩtĩkĩrĩtie ndu ba Silibweti irĩma-inĩ cia Nyandundo njikũrũkĩte Bahati utuko iyo kire mieri 10 ugacokanĩria 6,000 ndina ihenya rĩkũ ndirĩ mũtumia ndirĩ na mwana ndirĩ mũndũ rangia na rĩu haha mũkawa-inĩ nĩ ndĩraheo gĩa kũrĩa tũkomaga gwake mũthuri mũcio wanyandĩkĩte rĩu rĩ ũkonaga ndĩ haha mbucĩrĩ-inĩ andũ rĩ tuika trusted ni ndandĩkĩtwo riko kwendia thubu na kũrwendia nyama icio cia mĩtwe rĩu atumia thoko rĩ ũkahotha thoko anga yarĩ ya Tuesday akana na Friday na kana Saturday I can remember riu atumia maroka thoko makagura kilo makarehe mawaru na indo iria ingĩ makaruganĩrio ũguo irugagwo niĩ nĩ ndoĩ oi Ngai ndarĩ yararũma ici itirĩ cumbe ici itirĩ cumbe riu maroa mahe oi mwanake ona ũkĩruga kanyama gaitũ ndũrũmona kamwe riu nĩ ciakorwo itarĩ cumbe nĩ maramenya nĩ njega nĩguo kaĩ mũndũ ũrĩa ũnyandĩkĩte rĩ ararĩra bĩba yao yaku tondu atumia othe marerana mundu utangĩrĩa nyama yaku ĩriko na ndwarĩaga ona kamwe matiarĩaga rĩu rĩndeke ngurie mũhunjia baba tũthĩnjagĩra nyama agacuria nyũmba nĩguo mbũri gwitũ tũĩ mbũri igana ti ĩmwe mbũri igana rĩ kĩndũ baba no agũthĩnja mbũri ĩgacurio hau nyũmba gwitũ kwĩ heho waigua nĩ ũrenda kũrĩa ũgathiĩ ũkaingĩra riko ũgekĩra maguta-inĩ ũgeka atĩa rĩu nyama ta maya nyama ĩkũ ndũrĩ andu maranaga thoko oi mundu uri ungirugithia gwake mwanake mwe worokire thoko ni haria hanyi na ngugi ndariaga na nima nie ndio gwikira nyama cumbe riu ni omokaga makandikania tekira yakwa cumbe edica-inĩ tekira yakwa cumbe riu mera nari andu othe makabura okuha ndirarira u ucio ararira favor yaku na 600 umire akiritie riu akimenyera kunjira rimwe mbere ya guthii kanitha Sunday ri ngahingũraga na nĩ ndĩranyita Ngai nuthu mũndũ wĩna ũhoro umaga naguo kĩanjĩrĩria ti kũigĩrĩrwo niĩ tũtirĩ twatwarwo kanitha nĩ baba na tũtirĩ twatwarwo kanitha nĩ mami ũguo ithuĩ kanitha tũtio no niĩ nĩ ngũcoka gwĩcarĩria Ngai na rĩu ngwanjĩrĩria gũcarĩria gwetha nabii makũrathĩre nginya tũirĩtu twao tũmaga njohe kĩremba tũhikanie Ngai rĩu niĩ na nĩ njĩra andũ niĩ mũndũ angĩũka ndathĩre njĩra nĩ Ngai ũrauga rĩ nĩ ndĩmwĩraga nĩ njagĩrĩirwo nĩ ũrehe confirmation nĩ nyambĩte kũhe ũhoro tondũ ahunjia nao nĩ mahĩngĩcaga mũndũ no ona mũndũ tarĩ mũtumia ũcio ngũkwĩraga wahete nyũmba ya milioni 15 nĩanjĩraga thiĩ ndĩmĩikare ngĩmwĩra aca ndikwenda twacokire kũhĩtania nake tondũ arĩ nauga arauga ena ũtonga wa ng'ombe wa mĩbugo indo cia thakame na ndarĩ tondu ni acoka mũhuko kuongerera mbeca cia kũrĩha andũ arĩkũ ta njĩra korĩ ndoire nyũmba ĩyo tũcoke tũhĩtanie nyũmba kĩrĩa yaku rĩu no na awũru ngĩgũcambia awũru rĩ ndĩtwete nyũmba ya mũndũ na gũkũ Karen mũtumia warĩ mũnene
akiuma nyumba yo gwathiite rugano ruriko riu tiga ni indo nyingi tuheagwo ni andu no he kindu tagi ni kwa muhunjia tondu riri he kindu ngiheo wone ti wothe wira uria ureka atia na wamenyera ku exchange wone level yaku ndikinyite hau ti level itakinyite ta imagine ngikuhoera tondu ni ndakuhoera wahona murimu tu wandehere milioni 3 ati ni ngari ukungurira ekona murimu kari itheru evangelist milioni 3 nikio mutange ici ni ngai nikio mutange heo tondu ri muhunjia itangigitiga icio reke ngwire nikio tangiheo ni ngai kiheo kiu onake ni oi no ni aikoroka iyo ni njirire gubangite ya ukurathima nayo onake ni oi muhunjia onake ni oi tondu riu ri ni twarerwo na nyama na mburi baba thinjaga mburi agacuria kuu no ndagitari baba ni amenyete nginya kurora ni uri eroragwo amethinja karora eroragwo ni onetio ni veterinary akamethija akaiga riu ndiroka ni muhaha wa nyama ka ni muhaha wa mburi ka ni muhaha wa ki gigutuma riu ndahoera mundu umwe ha ureciria ni andu igana ahoire muhunjia makaringirwo kia aya ona haha ena thome kiria kethomerire ureciria ni andu igana ahoire makaringirwo kiama comment cia riri Seira ni dronire he mundu rahoire arahona asthma na ikomentite haha muthuri uria soja ndikenda tutinde tugithoma ni muthigari ni muthigari ajerie ni muthigari etagwo John Kamenjo I thank God for Evangelist Martin he prayed nikapona asthma ana inhale and I had struggled with the disease for over 21 years I thank God yes glory be to God uduri ande makagira andu aya muhunjia ndigo kiuga ndikwenda mbeca ni tukiarie ma niguo wahurira thimu twaria na itha igima kana ndaika thate nguthikiriirie ndacoka ndakuhoera asima wahonio wacoka watua no nomo ona muganga agitagia cia guci mbugu kwanza itha ruta kuria kwaria na mundu evangelist itha muhunjia no itugwagira ku no itugwagira ku tugwagira hau ndui wina family wina maundu maku ni urienda kwaria na andu angi uyu ni aria nawe itha uyu nawe itha mutumia mwekire uguo aikara muthaiga na ni njuyaga ni ndutete uira wa mundu enda wikia ciana ciake rungu rwa kiborori no arikana ni ndutete uira ucio guku mutumia akahurira thimu Saturday rucini muthaiga nyumba yake ni ya makiria milioni 70 by miaka ya 90s nona mundu mutongu agiraga indo cia thitima na nja agoka kwendia guku nyumba yake muthaiga broti cio onaga ku tutaingiraga na kamera ungitonyera ha muthaiga uthi uhurite ngari uguo kamera wi njoguo ukinyimira mwana uria ungi nindagwo ni CID magakwira utharie nyamu icio ciothe nikio gigutuma hure guku itura riri riu mutumia ucio akihurira thimu tara ithano thai thatu thai inya thai ithano akinya muhunjia mwega nie njitagwo ng'ania na ndoka hariwe ndi wa mwisho ria mwisho ngimuria tondu ni kiuru akijia riu ni muhunjia ndina thina ndaheirwo grace ya guthikiriria mutumia ucio itha igima tukiaria akijira ni ndeigwa gukua ngimwira ndurakua tondu Ngai ni akwendete riu tugikiaria agakinyonithia mathina maria ari namo na twatigana nake ngimwira atiriri ureke tuhoe tuone Ngai kana gukuringira kiama thiku igiri igithira mutumia ucio ni athikiriirie na tukihoya noguo twahoire Ngai agika kaundu thutha wa mweri ri akihurira thimu akinjira evangelist nie njitagwo ng'ania na ni agombire ngiri 20 na ndare acoka kunjokeria oyo wa milioni 70 yake akinjira riu ri no na mahinda maria ndakuhurire thimu Saturday ngikwira njitagwo ng'ania na njikara kuna ni ndabangite ciana ciakwa na ngari ndi Toyota ndameraga turathie road trip Nyanyuki na ndenda jamania na marori macio ma jeshi mokaga Saturday rucini mayuka Nairobi ndimikie rungu akijia ni undu wa miario ria wanjariirie ni ndatigirie uhoro uriku ndari ndimorage riu ri muhunjia no acemania na mundu urenda kuita na akwira ni mane arenda kuita wacoka kuhurira thimu wa muhe ndagika igiri watigana nake athie gukuo korio no korio niwe
Riu ajuria ndagika cia kwaria na ndu ndagika 30 ciumaga. Ndori ni riu ri ni ringi ni huragirwo thimu nyi. Ni taru wanu ni kiria ni sawa. No riu no warikia kwaria na thimu. Riu ona ni handu ha wanu. Niki? Tondu andu a wanu ri. Nduhotaga kumatimu. Tondu thia kumutimu akanjia kurira. Riu ndiendaga uguo. Ni ona mutumia wakwa ni oi. Tungiaria na mundu hau anjie kurira. Ni nagira horo cio hau. Ndukwenda arire. Niki? No ni nyonete mothe ndariririe magithira ni takendaga ona mutumia wakwa angianjia kurira kumwehera ndimwehagirira ndeheraga ni mundu akinjariria anjie kurira ni kwehera njeheraga na ndimwiraga wako ni wenda tuiguane tiga kurira warira unjira nginya wirorero no ngiona mundu ambie kurira ona hociaga haha angianjia kurira no kuhoria horagia na ndicokaga ringi ona ndimirораgira ni ndiendaga tondu na ni maithuri maria ndirite muhunjia Ndirite maithori ba kuigana induri ukariraga maithori ukaigua me mahiu haho uguo magikuruka ni kwaragia uhoro wa andu aya ndirahoera he mutumia ahurira thimu haha mahurire baba wa AICU ta thiku ithatu hituku AICU aranjira baba ya ICU na ahurire utuku gatagate ndamenya reke ndimwene ahurira thimu haha ngiuka anjira riu ndahura thimu ndina gathina ndina koi na nini no atuhoeire irio baba ari ICU riu ira aronirwo kahua-ini agithondeka kahua aya riu ri muhunjia ri mbeca iria mararihire ICU ri na iria ngiraikarire wiki ngima ICU ri riu ndamuria rucini atiriri urenda atia anjira he gathina kangi kanyita haha ndamwira ni ndukunjira horo wa thina Ugegete kwamba kundutira wira baba wanyu ari ICU ndananina thiku ithatu enja eka hoi-ini agicehaira wahura wina thina riu wahurira wina thina ona nduramba kuhe wira uria wa mbere tamenya ni mutiranjika fifa nyu andu aya rumiriria kwa ona gathonda ni kurio roria he mutumia turahoire nake akienja gukandirwo marua na no njigue America ni kwenda arenda gukandirwo marua ma wira uria arutaga wa kurora andu akuru akirwo ni athiete na njira ire tari njaga akihurira thimu ta mweri muhituku ngimwira ke tumuhoe kuma guthie guikara thi nigetha ma decide gukuninira uhoro ucio wira mahike institution yaku ri maikara thi muraika tonye gatagati kigwa mathogothe matikoiguana ahurire thimu muthenya ungi mathi gotini akinjira ni atuika adjoint sijui mpaka tarehe fulani yahirwo meri gakundi ahurire ugo casually na ni no horo cio yake ikare ahe no ni tumagirwo andu acio me America magigutumira mbeca ritwa ritiumaga riria uramenya no tamenya andu aria hoire muhunjia makaringirwo kiama ri ni magirwo ni gucoka na makicokaga no na ni marakurutira wira no indireketie gwiteterai tondu nani ndana ikorwo haha ringiuka mundu agoka haha akiriraga ni uri na thina no mundu ucio ahitia aringe frame ya murango ria athia teithike ungithia umuhurire thimu mihango iri akoragwo na ino ni una ni ngano nyingi ndanenda gwika follow up uki update wiri andu uria kurathi na mbere no ri tondu mundu uria athire na agiteithika ri ndarenda horo ucio ni tikwigana ndirega muhunjia no Ngai ri ni aratuma twahoya na andu akamaringira ciama no ungimenya kuria ndutitwo nigetha undu ucio gekika ri ni munene ndutitwo kunene uguo ri ngikinya haha nginyite ona ngihoya ri ni ni hoya ndina confidence nduterie Ngai to no ahe kiheo gikira ndi wa aruta ira urenda njike atia anjirie mathai-ini marwaru muno mathai-ini ni marwaru ucoke okuo na ti ukahunjie niguo wathi turo koria mu mathai murwaru kamuhoera geka atia akahona he mu mathai iri gakungorai akorire ngikunjia handu agiuke mundu mu mathai ena nduthi akuite mutumia wina kana karwaru mauma kuma thia kuragurirwo ona mathia kuragurirwo ni kuria we Gikuyu-ini gutiari maundu macio mekuona thaa ici riu ri o matiui kwamba gutengeria mwana thibitari maugaga ni kiundu mamba gutwara kwago a doctor acio ao riu makorire ngihunjia handu mwanake ucio akirugamia nduthi akija pastor nimeona nikuongelesha nilikuona St. Kerry na uliongea na ukahubiri na ukaongea mambo ikatendeka tumeona huyu mtoto huyu ni kukufa anakufa nataka umuombe angalau apone jumi najua ni maiti tunapeleka nyumbani no ndarenda kunjira ugo mutumia ucio akiguaga
ngimwira kahumburia hanini ugo ndugamite hau ngihunjia ri ngirekesa guko ngira Ngai mwana ucio ahone agikinya mucii thutha wa thikũ ithatũ ri mwanake ucio tugicemania nake na nduthi akindugamia akisema unaona yule mtoto nilikupata pale ukihubiri ukaombea just imagine ako sawa haya nona uria ciana irwa akwa cako ngakora kangi nako riu gatithomaga tondu karwarirwo na gatithia cukuru mwanake muhunjia na wa Mumathai na nianyua njohi ri akajira pastor huyu siombe huyu mtoto hata haezi enda shule aneneheta ta mwana ina kuosha tuko acoka akanenehia mutoro na umite mikiho guo ni kana kau ndakarorie ngiuga riu mutumia kana gaka kiheo akenire muno akira Ngai ni thengiu riu niko gaka kaibite nda mutwe ni munene wina mikiha gatiri njuire ikaro guo ngira Ngai ngihonia mwana ni no njokie ngatho ni ndi no horo na ngiuga katika jina la Yesu ndetia muraika ahonie mwana uriku ucio thutha wa ikite ithatũ ri muhunjia ucio ngimukora bara-ini ngihituka ni ngithii na kuma Mathai-ini ni ngua migate na iria ngirugama anyonire ari kunene akimenya ngikinya stage ndui ngari no thia nayo ni githanduku iguru iyo ya kuhunjia mundu ni amemenya gi kunene riu nyumite okuria ni aranyona ateng'erire yuka habara-ini nake ndugamia pale thaa mugwanja ciana ikiuma cukuru akijira unaona yule mtoto uliombea ndiye huyu haya karuma cukuru riu na ndari na iratu ngari ni iratu cia ciana ngiuga ndimacaririe mundu pe mwe ngima riu ri akijira huyu mtoto uliombea ndiye huyu riu ndani anjiirie kunyiha na mikihe norona yari mutwe ni anjiirie gwika atia riu ri agangihoera Mathai tondu matire kindu mangikuhe tondu riu ri ande atu nao na niguo mariega mama giuka ihenya iwi muhunjia baba itu ya ICU ndumuhoere aringirwo kiama tuhoyaga nao na makaringirwo ICU mageka atia hari umwe ndirahoire twahoire ta mweri mugima ucio nake ahurire thimu anjira ui baba ari ICU gituhoera riu ni ainukire onake ni egaite riu ni ahonete ona mucie ni acokete maira-ini make ndirakiuga marehe no riri muhunjia ndathiaga kwa mundu mugo kibira na nindakuwa kiria njitia aja kesho ukikunja ukujie na hii kesho ukikuja ukuje na hii kesho ukija ukuje na hii na nindahingagia muno ndigwira ni ndahikitio na mai lita 5 cia mai gaikegia kiara kanua ngitahikaga mutumia ucio ajira ukikuja unikujie na viasi na ndauma nacio mwanake na nie njui kindu kiria njagirwo ni gukua kinene uguo ngiumagara ni ngathiti ndirakuwa gikunia irebe ya waru ngatwaria mutumia mundu muho ala icokaga ira thutha ona mundu athie kioro ri arutaga tishu akahuthira warugama ndwirораgira akikorwo uma mutitu nikiuroraga one iko akikorwo ndu ndihugura kwirorera gikori tia ikuhuthira uguo mwenda kuhuthira na tiga uru andu mathire ngatho ona ndirenda kuga matirahuthira na njira njuru andu aria macokagia ngatho ri ni andu anini muno ni andu anini riu nguga atia muhunjia andu aria matuhoete nao ni ino hatingiaga andu makiria andu 200 mahoneire ministry-ini ino na mundu anjitaga uguo casually ni tuhoe ndimwira urenda atia tiga kuhe rugano urenda atia ndirenda no hoera nie ng'ania witu ni murwaru tukahoya ungi ukumuhoera kaje ni wira wakwa nduragurwo anyitwo ni gathina kangi ngamuria we nwe ng'ania wanjirie wira waku ndwaguragwo urenda atia dina no ngimuria wira no wagirie wagirire ukinyoroka nduramba kuhe wira ucio no andehere thina ungi na nowe ni mundu angihurira thimu ona dina kuera ni nyamba kurora ngahinya uguo nyone uhurire maita maigana ingiona ni tuli twaria nawe makiria ndagika imwe haha ni menya ndina njakare online no ndigukiuria tondu aria Ngai ahete maheri niguo meho maramenya wira ucio no the gukorwo gika atia niguo angi mathiaga mundu orura ri amenya na tondu ndamenire evangelist reke njoke no muthie tu na warie no ndugacoke gwakwa ukimenyaga no aririe uru tondu no gukumba kibaya alafu no na Wanjiru wao kiradierire andu maume kanitha kuri gwaku andu uria makua mwaka ucio rathirire tuyoka mweri wa 10 12 ni gwakorwo na ikuo nginya mathukuru Wanjiru amenyekire ri wega ndioi last year
nĩ andũ mamenya Wanjirũ wega niĩ njugaga Wanjirũ nĩ arutaga sacrifice tondũ arutire andũ kanitha agacoka gũka kũmoragĩra gũkũ nja nĩ arũgame platform-inĩ ũguo ndoga nĩ maheni na face ũguo ndoga nĩ maheni Wanjirũ nĩ arutaga sacrifice ona yeye ndenda kũraga mwana wakwa no Wanjirũ na no ũrĩa araria mitandao-inĩ ndamũface ũguo mũthenya ndĩ kwa Simon K Wanjirũ nĩ urutaga andũ sacrifice siku yako itafika aruta andũ makanitha acoka mohia gũkũ bara no na mũthuri ũmwe umĩte na ciana ciake America moke makageithie mũndũ na gũkũ Rift Valley makwĩrĩire kũ mahũrirwo rĩmwe ũguo cash ciana icio ciothe igĩkua magĩtigara o nyina na ithe nĩ mwago Wanjirũ nĩ ndĩraria maheni nĩ thaa 8:30 ndario ndeto icio tondũ nĩ ura sacrifice andũ a maruta kĩ makanitha-inĩ ucio nĩ mũgambo wakwa na ndari ũhoro wa Wanjirũ wa Auckland njĩtagwo Evangelist Martin Ndung'u ndiramũthaithire mũthenya ũngĩ ndiramwĩra oke andũ mũhunjia nĩ tũrenda gospel ĩno ya ma na ngĩmwĩra andũ mekũ mũndũ ũrĩa waragia ũhoro wa ma Kenya njigĩrĩre moko ndaigana gũthikĩrĩria ndĩrona ndeto icio mtandao-inĩ ndakwĩrĩte rĩ ndakwĩhete ũhoro ũcio rĩ wanjĩrĩte tene twamenya no ũguo githĩ ũhoro ndũrũmbũkire ũcio ũraria githĩ ndarĩ ho ndereba anyitirwo kũu mathiĩte kũhunjia speaker kaigwo rungu rwa ngari kĩrori haha rungu indo ikĩohwo no makahoro makĩhunjia indo ikĩohwo andũ aya maracokera indo makiga gĩ speaker kĩmwe kĩa ngirita 400 haha rungu rwa ngari magĩcoka makĩoha indo ciothe magĩkĩra seal ndereba rumia rori no gũthii athire na mbere magĩtiga speaker mũthuri ũcio athire akĩnyitwo nĩ bishop ũcio nginya ũmũthĩ ndiũĩ kana nĩ atiga kũrĩha mbeca ici itũra irĩhagwo erirwo no nginya ũrĩhe ithire Simon ndĩrĩ na ngari ũngĩnengere ngari yaku tũthiĩ nayo harĩa mũkawa-inĩ rĩ uma na laptop thĩinĩ ici moke maiyie rĩ no ũndĩhie ũngĩka atĩa atakĩrĩ waiya niki kĩratũma speaker ndereba ũcio anjĩrire nĩ aigirwo rungu rwa ngari na ndimenye ndacoka itũra rĩu gũthiĩ gũtuĩria mũthuri ũyũ acokire itũra rĩu gũtuĩria tondũ hakĩrĩ andũ marĩrĩria rĩko nĩo mamwĩrire speaker aigirwo rungu rwa rori indo ciothe ikĩohwo igĩkũrwo igĩtigwo hau yatigirwo nacio mabokagĩra indo na no wa kanitha ndari ũhoro wa mũhunjia ũcio wanyitirwo na borithi kĩci ĩkamũkũnji ndakũhete rĩ bishop ũcio aratuire bishop haha mũthenya ũngĩ atũraga TRM na atumia ngari-inĩ magĩka masturbation agĩkomaga nao mũtuire bishop ndangĩkinyia andũ mũke gwakwa mũngore mũndũ magira andũ amũngĩke mũke mandũ magira andũ amũngĩke nĩ oke enda thĩna rĩu nĩ oke tondũ hingo ĩngĩ nĩ ndakirire andũ magokaga nginya gwakwa nyũmba ndiaririe no mũhunjia ngwĩraga ũũ nderirwo nĩ Ngai ndũkanatũmĩre mamburaka marĩa ngũhete no rimũ lakini hapa lazima ijulikane bishi na beef lazima ijulikane tutirĩhakagwo gĩkũ matoro nĩ andũ mareka mawaganu famu ĩmwe yendagia mĩgũnda gũkũ na nĩ ũtunyani mũtheri nĩ ya mũthuri ũcio ndĩraria ũhoro wake yendagia mĩgũnda na nĩ ya maheni nĩ oige nĩ ndahenania nĩ umire auge nĩ ndahenania gũtuĩrio nĩ CID na nĩ ngomera manyita nĩ ngamera nĩ ĩrĩkũ ĩtuĩrio nĩ yao mũthuri ũcio nĩ atũhinyĩrĩirie na ihinda inene mũno na ndiũĩ nĩ atũhinyĩrĩirie mũno na ihinda inene tondũ handũ hothe athiĩ nĩ aratũhũra mũno na aratua ndareka atĩa watchman kũngĩbunjwo kũiywo ũcoke mũikie borithi atũre borithi atũre cero atũre njera na we kaĩ mũndũ ũrĩ ha mũhunjia gũtirĩ mũndũ ũngĩkũiya kĩndũ ũguo arore mũndũ kamũndũ gaka nĩ karanjire kendigane na kwara kũrĩa ũrutĩtwo nĩ Ngai tũreka maũndũ marĩkũ DJ Store nĩ arehete project gũkũ Kenya rĩ ciathirire nĩkĩ no matige gũtũkua ana he mũhunjia ũraumire na kũu Rift Valley aroka aroya mũgũnda araka kanitha na haha Kagundo Road mũgũnda ũcio oire nĩ wa thoko ona akeugire yake nĩ public utility
toka matinde guku makiuga ni tutiwe, we know, we are quiet. No nie na ndauga uguo muthenya andie umwe wao kugira laini yo mokagira hiyo wakati mwingine nilinyamaza. Saa hii nimepewa ruhusa nikio daria waka laini njuru nie diaragia na guoya ndeguo aca tondu nie ni njui ndina authority na ni njui ndina araika mangi nangira na manangire angi ni agiku njirago Kristo anjiraga mere uria megwika kira laini yakwa ukite andu aria mananguhiriria ni marute wira makanjuka na njira njuru thindi yako ile kimwana gia gwitu hikanitie kwao kiragurire ngari ndune ta kwa Xera ya Red Mazda andorire ogwa rugamite njikarite handu thi na mathara ogwa kinjira na ithe wa mbui ni turahuana na muno no nginya hage umwe itu kweherera uri ungi ngai agura Xera ya Red ndira ngari ndo bakiria ya miaka 3 Mazda akinjira no nginya tweherere umwe itu no nginya oherere uri ungi ni ndagitari ithe wa mbui no nginya twehanirire ni turarangana muno no twahuanania ngari rangi tondu yakwa ni ya Red na yake ni ya Red agura nie ndiamwariirie nderire ngari yo ndegire ngai ndiyume bara aguthire kahiga gaka Thika Road aguthire kahiga Juja athiete korwa mutumia ndekirite insurance ya comprehensive ekirite third party wakenja ndune acio ndari horo wao ni moke uria ina urumeri ni atumane uguo mandu magira andu amongeke ni njui muhunjia atunyirwo kanitha rimuru and they are to say that na kesi yo eturaga iroti-ini rimuru ni aninirwo mundu ucio atumirwo andu amongeke no muhunjia mokaga gwake nyumba iguru makienda kumuruta makimwira ni twaingira gwaku na tutigukuraga turatumirwo ni ng'ania na tutingikuraga na wira ucio aratutuma no awana mahetwo 200,000 mamwe tutingikuraga you are free to go na kanitha ugimutumia mwanata wakwa ari na kanitha Ndondora o aya nene na ti ucio riu o aya nene makahitania kundu ndiramenya mutumia ucio muthuri wake agakua agatigirwo kanitha munene muno ni muthuri muhunjio mwe munene guku Kenya akauga kanitha ucio no wakwa na muthuri no wagurite buroti mutumia akaregera ho ma andu acio mutumia ucio atunyirwo indo ciake thaa 7 cio tuku ni ici maigiria kou makiye indo icio cio the magithie nacio roga ujire andu ni kuhunjia marahunjia mutugithie ngoma uria ino rumeri ngari yakwa iria ndirathie nayo ni umioi yakoragwo yandikitwo Christ is the answer na ha thutha wa miona numirira Nico God bless you na thu citu ni iria irahunjia horo na makiuga ni moe Ngai they are not good people muhunjia raiteirio maguta haha arakomia ngari agakomia mutumia ngari-ini na nguo cia kigongona agakomia mutumia ngari-ini akamwaganira tauni gatagati Prado mutumia ucio akarwara tire maguta itireirio giko andu ane matugia muhunjia atagate ka aici ona na andu aria meiyaga tene metagwo wa nugu na rasta hakuna tofauti tondu angigikorwo ni ngugura kanitha ngure broti ya kanitha muhunjia ngure broti ya kanitha nyandike ritwa riakwa uke uhe kaba jigue ni ndanogio niwe nduike ni ngwehera uke na icio tuku uke undunye nyumba iyo na undunye nginya broti iyo yari muru niguo yahuana muthuri ucio agurite bia makombete mbeca na mutumia yake makagura broti magaka kanitha makimihe umbrella ya mundu umwe wari agwetaga riria anirwo ni uma umbrella ini wagithie kundu kungi mathire kuo magithie goti-ini ciro kiambikwo wacirwo muthuri uyo amahota arikia kumahota ametire headquarter akimarehere taito yo akimera ni mwanduire muhunjia na mwenda kundunya broti taito ino mucenjie document mwe broti ndarihire muthuri ucio na ndururu ndiraragia tene muthuri ucio ni athire America mwenda ndimuhe case number rimuru ni ngumuhe I have ano andu amatinda makiuga ukumatuhunjagiria ukumatire ka atuhunjie na niguo maturutire migogo maitho Evangelist Martin Ndungu Yesu ni mwokozi wa maisha yangu ndina fujo tondu riu araikara ndirona metimu ha ni ta 70 na utiri utare na ruhiu ukaira ini yakwa uria okaga
Mushika matigeruta, mushika ni hetwo. Omena hiyo. The enough. 072 and 735 498. Mimi ni Evangelist Martin Ndungu. Tuko hapa na Mr. Simon K. Na ni intro tu, tunaelezea mlete watoto wenu. Na hapa shule ni mzuri. Institution iko sawa na iko na license. Na kama wewe uko na mtoto ambaye alishindwa kusoma masomo akiwa study 8 kwa sababu moja ama ingine, hata hao wanaruhusiwa na serikali kuja hapa, hawatashukuriwa kama watu wazima, maana ni shule. So unaweza lete mtoto na unaletea Simon K yako na ofisi hapa juu. Institution ni kubwa, shule ni kubwa. Ulete mtoto wako na uwe huru. Ukitaka akuassist vile unaweza tafuta nyumba hapa within. Alafu ukilete mtoto akutafutie nyumba ambayo sio ya bei kali, unaweza lipia watoto wako ama mtoto haya anakuja hapa shuleni. Na kitu kingine nimeona kwa Simon K, huwa ana monitor wale watoto ambao ni wadogo, wanawafuatilia. Unaendaga nyumbani, mama amekuona, mumeonana na mama, anafuatilianga juu kuna watoto wengine utapata wengine ni wamemaliza tu form 4 hawaelewi. So mnaweza lete watoto wenu hapa, atapini namba. Shule ndio hiyo mkiangalia juu, mnaiona, hauhitaji kuelezewa. Na hapa tuko ni kwa Simon K. God bless you all. God bless you all in Jesus name. Yes, this is Skymo Creative Training Institute na tuko na courses kama film production, ICT, cyber security and ethical hacking, graphic design, professional videography and photography, creative videography with AI. Hizo zote tuko nazo na zingine mingi. So ukitaka kutupigia simu unaweza tupigia through this number 0113 50 40 43 ama 0724 33 33 13. Tuko located Ruiru, mahali panaitwa OJ on your way to Tatu City BTL Road. Ukipiga hiyo simu kila kitu itakuwa sawa. Karibuni sana. Asante. Na nimefikiria kitu kingine. In case wakija, kuna wale wanaweza sema uwe watoto ni wengi, ni kweli. Ufikirie kutafuta hostel. Space inaweza kuwa ya kutosha. Ni kweli. Lakini inategemea na nyinyi ambao mnaleta watoto. Space iko, anaweza create na anaweza tengeneza room moja ama mbili. Siwe hostel, watoto wawe katika observation. Juu mtoto wa study 8 ama huyo ambaye hajafika miaka 18. Unaweza kumhost mahali. Ile institution ama ile nyumba ninaona mkiwa naye, unaweza badilisha bili iwe kama hostel. Very true. Na hii area ni residential tuseme, hata kama ni commercial. Kuna mambo yote. Hiyo ni kitu anaweza fanya in case nyinyi mkikubali kutoa pesa. Anaweza fungua sikalumu moja iwe ni kama hostel, watoto wao wanakaa hapo. So itakuwa bit cheaper. Hata kama uko mbali usijali kutuletea mtoto. Atakuwa venye tu Evangelist amekuambia, tutamwangalia vizuri. Karibuni sana nyinyi wote. God bless you all. Skymo Creative Training Institute. Asanteni sana.